nitũcokereria thaa imwe kahĩtũkie ndagĩka 50 na gũkiuga atĩ thaa igĩrĩ yatigĩrwo ndagĩka 10 gũkũ nĩkuo Mũthingi TV na rĩu ndagĩcokereria na ageni akwa tũgĩkorwo tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte. 25th of June nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkuga atĩ nĩguo mbeũ njĩthĩ megũkorwo makiugĩte atĩ nĩ megũkorwo magĩkĩrũrũngana to mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ĩndĩ nĩ itũri itiganĩte, na kĩrĩa kĩratũma marũrũngane nĩ atĩ nĩ makoretwo magĩtetia watho wa kĩgĩna Finance Bill 2024-2025 ũndũ ũrĩa wonekanĩte gũkorwo rĩu ũkĩruta maũndũ matiganĩte harĩ kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ thirikari. Mũndũ gwĩtwo Anthony Kimani wa Icũng'wa, majority leader, mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kikuyu, nĩ augĩte atĩ Gen Z ayo na matiramenya ũrĩa mareka nĩ amu makinyaga mĩrũrũngano-inĩ makuĩtwo nĩ Uber magacoka wakĩingĩra KFC kũrĩa no mũthenya wa Sunday. He recalled his words na arakiuga atĩ nĩma andũ aya he kaũndũ marauga na uma nĩ atĩ ũngĩkĩona maumĩrĩte ũguo harĩ na kaũndũ marauga. Maũndũ maya mothe nĩ mũtũgũkorwo tũkĩcoke tũranie atĩrĩrĩ, mũrũgamo wa mbeũ njĩthĩ nĩ ũrĩkũ na makĩria mahinda-inĩ ta maya rĩrĩ maũndũ monekanĩte gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makiuga maũndũ matiganĩte. No mbere ndaya reke twambĩrĩrie na kũmenya ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ studio, tũcoke tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ maya mothe no ũkorwo ũkĩania na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook @Mũthingi TV, page-inĩ yakwa ngĩrĩta mũndũ kĩũmbe nĩ Kariuki wa Ndwati kũrĩ mwena wa Facebook, nyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩngũkorwo ngĩthiamũkĩra ndikwaria rĩngĩ. Karibuni sana ageni akwa, good morning. Good morning. Watia rũcinĩ wega na makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ ngatho cia mwanya, asanteni sana. Ngũmũhe kamweke gaka mũgeithie mwĩroreri witũ rũcinĩ rũrũ tũtanakĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Twambĩrĩrie nawe mũndũ gwĩtwo Gacuka. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Mũthingi. Na niĩ ndĩ na thayũ na mwambe mwamũkĩre ngeithi ciakwa hamwe mũno na cia andũ kuma kũrĩa Nakuru County na mũno mũno aikari a Njoro na gĩcigo gĩgwĩtwo Kĩhingo. Thengiũ mũno. Good. Mwena wa Njoro ndĩronire mũrata wakwa mũno gwĩtwo John mũthenya wa ira kũu arũrũnganĩte na hinya mũno nĩ ũrũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ kĩama kĩa NARC Kenya. Karibu sana. Karibu mũndũ gwĩtwo Jerry kwĩna atĩa? How are you? Ndĩ mwega mũno. Ngĩthia mwĩroreri witũ rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Jerry wa Maina kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a. Kau nĩkuo maũndũ macacĩte. Murang'a County. Yes. No, all in all twacokeria Ngai ngatho na tũkauga mũthenya ũmũthĩ gũkorwo na ũndũ wa mwanya kana tũrenda kuona a change. Correct. Na kwĩ youths aitũ mũgambo witũ igwĩke. Exactly. Murang'a nĩ kwega tondũ ndonire rũmwe na roundabout. Ũrĩa yakoragwo tene rĩu ngwĩciria gavana Kang'ata nĩ arutaga. Karibu sana mũno. Nĩ mararuta wĩra wega no nĩ ngwĩciria roundabout yagĩrĩirwo gũkorwo barabara ĩna dual ti barabara ĩmwe. Good morning eroreri na athikĩrĩria. Niĩ manjĩtaga Kimani wa Wachira. Gwitũ kwega nĩ kũrĩa Kiambu County, Rari constituency, itũra rĩtagwo Kwaregi na nĩkĩo makĩnjĩtaga the Kwaregi Elder. Nĩ twaroka tũcire tũteretange tũranie ciũria na tũcicokie tũkĩyũria atĩrĩrĩ, haha tũrĩ tũkinyĩte atĩa, nĩ tũgĩte nĩ tũgũkinya haha kana tũtionete, na tũyũria atĩrĩrĩ the way forward, tondũ kĩu nĩkĩo kĩa maana mũno. Ona itanarĩkĩrĩria hau nyambe njokerie ngatho andũ arĩa twakorwo twĩ nao kũrĩa Kiambu. Ira nĩ kũrarĩ na mũrũrũngano thukuru wa Kisti na thukuru ũrahingwo. Thukuru wahingwo thaa 9 thinacara thigari cirambia kũrogota andũ barabara. Na nĩndakinyire mũndũ wĩtagwo CPNS Nyakundi ihenya, ndĩramũtexti na nĩ araorganizire twĩna ma-pro bono ma kũroka kũu police station to make sure that all our students arĩa maranyitirwo ira thukuru wa Kisti magĩtetera haki yao, magĩtetera haki ya mbeũ njĩthĩ na haki ya mũkenya wothe nĩ marekererio na ona tirenda moywo fingerprints atĩ matwarwo igoti-inĩ tondũ nĩ mara exercisaga article 36 of their constitution. Bado ndona Boniface Mwangi nĩ ani text nĩ ngwenda kuga arĩa othe mũranyitanĩra na mbeũ njĩthĩ hau nĩho tũrorete na nĩ hau twagĩrĩirwo gũkinyĩra. Nĩ tũkũingĩra hau mũndũ gwĩtwo Wachira. Thank you. Ndona we have Kiambu, we have Murang'a and we have Nakuru.
generally county iria tungikiuga na Mount Kenya ikigwikaga muno wachira turari horo wa 2024-2025 finance bill. Let's just start there. What is your thought? Ureciria tugoro wigi this bill na makiria muthenya wa muthira gicoka kuria parliament ni hitukite first reading, second reading, rutu haha eraba gucoka wi committee, rutu third stage, almost the voting stage. What is your thought? Tutiraria tutama kiria tontori as a youth. What is your thought on it? Finance bill ino ni tumirorete na ritho ria mundu muthomi. Kibaki hindi ingirire ni arehe kindu getagwo free primary education. Twatwaro thukuru to ni tuthomithitio guthoma maundu na ni tumithomete na twamirora turona ng'ombe no iria ikoretwo gikamwo ndirarutiria tha ici finance bill iyo irenda ikamwo thakame na twamikia ritho ringi twamirora wega tambe unjithi turona haria iratutwara ni handu ithuĩ ona tungikoya matamu ma wathani rucio tukaremwo kuruta bururi uyu. Good. Tando magoti maria mara proposal ni magoti marahinyiriria muingi. Last Friday ni woni nda graduate. Congratulations. Na ndarikia ku graduate ndireyuria atiriri. Tando ni thite thukuru wi ingiambiria biashara iriku. Yes. Magoti macio mara proposal kuongerera haria maria marikoretwo ho. Ni magoti mangituma ni nditambe unjithi ni mukwambiria biashara. Good. Warola uhoro wa uguo ihana tando tikirira mendwo. Yes. Ni kura introduce magoti ma migunda. Twari na murata wakwa Kiambu tugioka county assembly. Yes. O last year tukiaria uhoro wa land rates. Na ni toi beoji dento umeritie aigi na ni joni hostete andu abunge mashinani. Correct. Twarora magoti maria mara introduce o tando tuginya raisi uguo ihana ti amended. Magoti ma tuma ma migunda twarora ma migate na indo ici ingi ciothe tukona ni magoti ma gutucokia thutha miaka mingi. Koguo nawe ni uraregana na the finance bill 2024-2025 in totality na tukuga atiriri tutiramera ma amend ni tuwi ati ona ingiaga 2018 hena finance bill ya hitukirio ni bunge igitwarirwo Uhuru ina 60% VAT akimacokeria kimera atiriri. Yes. Relook at it. Ni tui ingiaga kuhituka in even an article in that bill. Sio yothe tuge gutruga reject it. Tiete nitugutiga kurogota igoti. Koguo tutingikara thi tuhenio ni muteti o wothe kana ona ni agency mwenzetu. Haya bohorere hau. Mundu gwitwo Jerry. What is your thought on the 2024-2025 finance bill? Just a random thought. Weta mu youth. Ni woni wakwa ni riri. Budget ino bill ino iroka gutuhinyiriria makiria. Already area ihonera tuhinyiriria. The previous bill, yes. Yeah. Koguo ino igutuhinyiriria nginya ha. Na ngauga ni ndiraregana nayo. Na nginya ni njui ona abunge aria mara vote yes. Mara vote yes tondu he kindu kengira ki muhuko. No angikorwo gutire kindu kirengira muhuko. Yes. Ni kuga ona matingimuvotera yes tondu ni marona Wanjiku ni arahinyiririo. No guo tiguo twamathurire mathi magaturugamirire kuria. Yes. Magirirwo kwaria mugambo witu. Yes. Na angiko matingihota kwaria mugambo witu matireke andu angi moke ithenya riao. Koguo tukauga 2024-2025 finance bill correct is a no to the youths na tutingitikira until they change. Tuko amend, tuko edit, meherie, mekire weru. Good. Yeah. Haya, mundu gwitwo Gacoka. Ndiria turari horo wa this bill tutacoka kuingira kiuria the next na hauru no dereti tu kwambia ya our MPs. What do you generally? Gwiciria kindu kia mbere atathiete muno ni Kenya be send my condolences kuri andu aria mambite anake aria matutigite. Yes. Ntondu wa mirurungano ino na tondu kindu kia mbere ni youth. Yes. Aito matina kwa kindu kingi makwa bill wa ino. Yes. Condolences. To the bill. Yes. Ni wega twambe twire mwiroreri witu atiriri finance bill ikoragwo iki nigetha tucoke heane wa mrugamo wakwa na noguo guorera ciugo cia mundu gwitwo Wachira atiriri
get finance bill ino ĩngĩkorwo nĩ bũrũri-inĩ ũkũrũgama kuga bũrũri-inĩ ũkũrũgama na is an amendment bill yũkĩte tu gũcenjia maũndũ maigana ũna he sheria iria ciĩho correct na agĩkorwo ũmũthĩ ũguo kũhana andũ mena ruo nĩ tondũ wa sheria ĩrĩa ĩrarĩho irarĩ ngwĩciria ni hakwa nyambe njoe mũrũgamo wakwa njuge niĩ ndiramĩnyita mbaru totality yothe tondũ agĩkorwo niĩ ndĩ mũhinyĩrĩrie nĩyo ya last time rĩ ona ĩno rĩ ndiona ĩkĩndwara wega na thirikari ĩno nĩ ĩtigĩtie finance bill ingĩ ndiyo tũgũkorwo tũkiuga atĩ yes moving forward na congratulations Wachira yes gwĩciria from there ndigwĩciria there is hena ũndũ munene muno ũngĩgwa yes na the fact that MPs nĩ marereirwo mbeca milioni 2 that means ona o enyewe tiga nĩ mbeca arĩa marĩkirie kura rĩngĩ matingĩrĩkirie kura yo kũmĩsupport ona nĩ tũingĩre hau we are talking of the 13th parliament kĩũria gĩkĩ nĩ ngoretwo sorry ngĩũria na makĩria andũ arĩa tũkoragwo haha nao Wanjikũ nĩ okĩrire tene na agĩthiĩ agĩthura atongoria but ground rĩu nĩ cenjetie MPs harĩ na MPs ona matangĩcoka kwa mũciĩ a very typical example haha Dagoretti South KJ athiĩte gwake mũciĩ but mũndũ ũcio nĩ ũgĩrĩirio ndĩronire ira arandĩkire apology letter written via Bairo now haha nĩ ũtũranagia atĩrĩrĩ who is to blame tondũ in the ballot there were very many people arĩa mangĩarũgamire as leaders but Wanjikũ athurire andũ nĩ ũndũ wa ciama ciao na rĩu nĩ hĩndĩ arona maciarwo. Let's talk about our MPs, the current 13th parliament. Twina bunge 13 kana nĩ yamĩririo? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, gĩcaria twina bunge 13. Watho-inĩ twina bunge iho. Good. Tagwo the 13th parliament. Correct. Ina bunge 349 na ina speaker ũmwe. Yes. Koguo sheria-inĩ iho twina bunge. Good. Twina bunge thondekaga mawatho marĩa twinamo. Ona maya ma finance bill marĩa marakĩgerera kũu but kiuria kĩrĩa kĩnene tũbati kũrania nĩ atĩrĩrĩ bunge ĩno nĩ ĩraruta wĩra wa kũ-legislate nĩ ĩrathondeka sheria yes ona no mawĩra marĩa mangĩ mayo merĩ me hau ĩigĩirwo rĩ nĩ ĩrutaga nĩ ĩrarũgamĩrĩra Wanjikũ na oversight aca that is a question nĩ ĩrarora honge iria ingĩ cia thirikari aca koguo tukiuga nĩ kũrora bunge ĩno kana ĩho rĩ kĩ watho-inĩ rĩ ĩho gwĩtĩkĩrĩka ngoro-inĩ cia andũ rĩ ĩrĩho tondũ kũngĩgĩtuĩka Wanjikũ thaa ici nĩ ũcio na Wanjikũ to kuga mũndũ wothe hĩndĩ ĩrĩa katiba ĩno itũ yandĩkĩtwo ĩkauga hinya wothe wa bũrũri ũyũ na wa gĩkatiba wĩ ngoro-inĩ wĩ moko-inĩ ma andũ rĩ hinya wothe rĩ ndiugaga mũndũ wĩna mĩaka 18 ndiugaga nginya mwana nginya mũndũ mũkũrũ anybody yes na ĩkorwo Wanjikũ mũthĩ ũcio nĩwe ũcio wĩ hau bararĩ na nĩwe ũcio marathiĩ kũrũrũngana rĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hinya ũrĩa maneanire rĩ matirona ũkĩrutithio wĩra good na ndĩramarũgamĩrĩra ũrĩa gũbatiĩ we have a problem with our parliament sorry parliamentarians I think gũthondeka sheria nĩ marathondeka no kũrũgamĩrĩra Wanjikũ rĩ nĩ maremetwo nĩkĩ Wanjikũ aumĩrĩte. Alright. Yes. Haya mũndũ gwĩtwo Jerry woni waku nĩ ũrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũhoro wa our parliamentarians arĩa twathurire? Yes. Nyanjĩrĩrie kuga atĩ hau hakũthondeka watho marathondeka watho ũrĩa ũngĩmabĩva na angĩkorwo mawatho maya marathondeka nĩguo mahote kũmabĩva no ti gũbĩva Wanjikũ they have failed koguo watho-inĩ twĩna bunge no gũkũ nja ona tũtirĩ na arũgamĩrĩri tondũ wĩra wao nĩ ũrĩkũ na tũkauga atĩrĩrĩ angĩkorwo the other two duties matingĩhota kũ-implement tũkauga we don't see the need ya gũkorwo na atongoria aya tondũ magĩrĩirwo ku-execute all the duties iria mahetwo nĩ constitution no marathiĩ makarũga ingĩ maka-implement ingĩ why the kwĩna mũyumbo mũingĩ mũno koguo magĩrĩirwo gũkorwo na mũrũgamo makarũnga president makarũnga arĩa angĩ magĩrĩirwo honge iria ingĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũnga no ti kũrũgama nginya hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ in the wrong
ona hĩndĩ ĩrĩa president maybe ndareka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũcio me thutha wake. Koguo twagĩrĩirwo gũkorwo na mbunge mararũgama makĩaria ma ta hĩndĩ ya mĩcuki. Gũtirĩ mũndũ ũgũkũnina atĩ tondũ nĩwaria ma. Wĩ hau nĩguo ũrũgamĩrĩre kĩhoto. Good. Wachira, who oversees the president? Kĩwatho na gĩkatiba nĩ wĩra wa honge tofauti tofauti. No honge ĩrĩa ya mbere ni National Assembly. The National Assembly, correct. Na ucio nĩguo watho. Toka kũrĩa tugaga ground kana reality. The Parliament ama National Assembly is an extension of the executive. Kana ni continuation ya executive. Good. Okumo reality. Na nikio tũraumĩra twita mbeũ njĩthĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tũĩ katiba maithe maitũ mahũranĩire kuma agu nĩgetha ĩcenjio hĩndĩ ya Moi 205 na nginya 2020 ũguo yugĩte atĩrĩrĩ. Nĩ wĩra wa mbunge arĩa ithuĩ tũthuraga nĩgetha mathiĩ matũ represent mathiĩ ma oversight executive. Koguo as at now it is the Parliament that is supposed to do the oversight, but ugo kuhana ithuĩ ta Gen Z niĩ na arata yakwa konekana nĩ ithuĩ tũkoretwo tuki oversight executive ona bunge ĩyo. Correct. Ndauga nĩ honge kadhaa nĩ tuĩ auditor general nagĩrĩirwo gũkorwo akĩ oversight bado. Good. Controller of budget nĩgetha maũndũ macio mothe magagĩthiĩ ku discuss bunge. No arere nĩ makoretwo makĩruta mawĩra mao ningĩ makaunwo guoko nĩ bunge tondũ nĩ continuation of the executive. Correct. Na nikio tũrakĩrũgama tũ Gen Z kuga atĩrĩrĩ enough is enough. Orera hau twambe tũcoke hae mũndũ ũgĩtwo Njeri. Nĩ mũtwĩra wega mũndũ tũkĩrĩire ithuothe gũthiĩ gũthura parliamentarians na one of the roles mũndũ gwĩtwo gacokania tarĩrie wega ni representing the people. Ũguo tũraria thaa ici andũ marauga we don't want the finance bill, but 204 MPs nĩ mahĩtũkirie the finance bill, meaning they are not representing the people. Do you have a parliament area tũngiuga atĩ nĩ remetwo nĩ wĩra wao wa kũ-represent mũingĩ tondũ aiko mũingĩ ũrauga tũtirenda. Actually, even in the last bill, mũingĩ no ugĩte tũtirenda this bill, but our parliamentarians nĩ megũkinya handũ mamĩhĩtũkie. Then no ũrafĩlu wĩra-inĩ wake. Nĩ tũkĩrire gũthiĩ kũmathura. Na mathurwo magĩrĩirwo gũkorwo maki-execute duties ciao. Na tũkauga nĩ mafailĩte a big time tondũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria mũgambo witũ no marathi kwaria mũgambo wao. Na tũkauga atĩrĩrĩ tiga nĩ kĩndũ kĩ mũhuko mũhuko ũtangĩritũhĩte gũtingĩrĩ na maũndũ maya mothe. Tũkauga atĩrĩrĩ one of the biggest thing ĩrĩa ĩratũma nginya parliamentarians lose the oversight duty nĩ ũndũ wa the corruption. Tondũ all these things say behind ungumania na nginya kuhĩtũkia finance bill ĩno no ungumania wĩ gũkũ thĩ. Nikio matangĩthikĩrĩria Wanjikũ marenda kwaria mũgambo ũrĩa ũrenda kuma march forward. Na tũkauga atĩrĩrĩ ona tũkĩmathuraga tũcoke ndundu tuge atĩrĩrĩ tũrĩthura kĩama kana mũndũ kĩũmbe. Correct. Tondũ kwĩ MP ndĩronire akiuga atĩ we koti kĩama the opponent nĩ angĩahĩtũkire. Koguo kuga you are not even competent. Nĩkĩ ũreka gĩtĩ-inĩ kĩu angĩkorwo nĩ ũramenya ũrĩa mwacindana nake angĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Nĩ tukinya tukoranie kiuria who does the backload rugamaga na tondu Wanjikũ no we gukakorwo after 5 years he mundu ndonire sorry to say so ndigukiuga ni kiama kiriku no kiama kiu hapostitwo mundu na hagapostwo boli no tondu kiama kiu ni kiu kiari popular andu makiurio kingithura no thaa ici mugi andu othe mathire mwena ri haya tukae mundu gwitwo Gacoka atirire Gacoka now talking of all these things representation ya our parliament and the law.
basically kurigana uria maundu mathari is the parliament really making the stance cia gutigirira ati ni toigua uria muingi urauga na he point Jerry agweta muno njega ya kuga atiriri lack of a party ni tuguka rucoke turania atiriri rutwambe ici nicio njuga twaragia na miheo tondu bini no mundu ria athondeka ni mundu wa nyumba, controller of budget no mundu wa nyumba, majority leader uria kumitindika no mundu witu na andu itu no meuka kuhinyiririo nitugucoka turania atiriri is it because they don't have a party kana niki kiracungiria maundu maya but before then what do you think in terms of representation ya muingi through the parliament? Nyambe njuge atiriri na ni wega ndaririe mwiroreri witu na Wachira ni nyona akiruta wira munene muno wa gubundithia mbeu njithi horo wa utongoria. Correct. No ni fati mamenya atiriri guthurana ni kuga atia nigetha thio tume mundu wa ku represent ri rĩrĩa wathurana ri niki weka indi muthenya ucio wathi wikia kura tariki icio ciko ndio ndo igire tariki kenda ri igire tariki tariki 8 mweri wa 8 ri indi wathi wikia kura ri niki weka nyambe he njirane kuria bururi wambirie hindi ya back in the year 1648 gwathondekirwo treaty etagwo Westphalian Treaty niyo yarehire mabũrũri uria tukona ma democracy na ki na ikirehe maundu ma parliament na everything hindi wathi wikia kura ri wambaga ukaneana hinya waku wa article 1 ya hinya waku wothe wita muikari wa bũrũri wa Kenya watuma mundu aga ku represent umuthi ungikorwo muthuri nduri haha na ndunahota guka kurugamirira tafarira eno ri wahota gutuma mundu ungi okay akurugamirira. Very true. So mundu ucio gwika maundu maria mothe wikaga na kwa hota ringi hena haria kuogoma na ringi ekeweka wathi wikia kura ri wamba ukaneana hinya waku wa mbere wa gwithondekera sheria gwithondekera bara kugutha mundu ungi akugutha nikio mundu Wachira ingimuringa ruhiana ndiguke muringa ri kana nguthe moro wa maitu ri mustata ni kwamba guthie borithi auge athia rite auge hini ndaguthwo ndenda munyitira mundu fulani atwaro igoti-ini igoti rigwe kuringana na uria muraringire njeri ri ukureha mbeca cigana ona no ko gutire sheria teyo ko gutire mawatho macio tuthondekete ri ingiagutha njeri nake aguthe hinya wake wa kwirihiria ri anenge koguo ri yeri aneanite hinya wake wa gwika atia wa kwirugamirira maundu-ini mothe twambe twira Wanjiku haria ri ariu tugucenjia tutigukorwo tukimieta Wanjiku ni turimeta riu ngwiciria tugwita Gen Z ona Wagio ritwa ria Gikuyu ni Wagio riagirwo muno twambe twira Wagio haria ri hindi yothe wikia kura wamba ukaneana hinya waku wothe okay no tondu sheria ni imenyaga ona waneyo hinya waku waneana hinya waku wothe mundu uria wanengera ahota guthieke maundu maria matabatie ri nikio mathia magathondekwo sheria tari ya katiba ya uria ungithii wite mundu ucio tari ungikorwo rugamirire tafari na one mundu haha ugu neka uria gutabatie ri wahota kuga ihi mundu ucio bai mutimie kare mera ucio nyambe de murute nikio kwena process ya ku recall now guthii gwika representation ino kana andu aya ni marahota kurugamirira Wanjiku uria gubatie ri nyambe njuge nie ni ndaiguire ruo muno tondu MP wakwa ni ogutire yes kuria Njoro ndaiguire ruo muno na ngikiuga no wega hinya wakwa no uri ogana nie ndakimunete no muthurite ngwiciria reke njuge atiri no undugamiririe kuria Njoro na ni ndikimuhete gitio giake ta mubunga no hena ciuria tubatie kwamba kurania kiuria giki gia gutuika kana bunge ni irarugamirira Wanjiku uria gubatie ri matuko ya maria meho tha ici ri ni kuonania Wanjiku ni araigua ti murugamirire matirathi kuga matithondekete mawatho ni marauga ni marathondeka mawatho nima no mawatho macio murathondeka ri ti maria nie inge ngienda bururi uyu wathuka ri uguthukira Wagio bururi wagira ri ukwagirira Wagio andu acio mothe urana maumirite na kau uguo ri I want to tell you Gen Z ino tureta Wagio tha ici twamita Wagio na mundu gwitwo Wachira ri ni andu aria mathomire free primary education kuma 2003 Mwai wa Kibaki aikira correct they are the first beneficiaries first cohort first cohort of free primary education ni uraigua mundu gwitwo Wachira ni ara graduate kuma university arari good koguo andu aya thirikari iradiri nao ri ni andu ugi na aingi ao ni aria mathurire thirikari ino in 2022 so despite gukorwo ni andu athomu ri ni marahete thirikari ino ihinda ria na mokire na maikiriria makirwa atiriri aca
sheria iria twina cia kurogota magoti ni iria ciari na thirikari iyo ingi mutuhe mwaka uyu umwe na nie ndirarikana mutongoria wa bururi akiuga atiriri katika hii finance bill ambayo inakuja ile budget mtaona tumepunguza taxes mwaka mugima niguo cio their first finance bill na ino ni yagurukia bururi na tukuita mutitimurano na riu no atitimurana na niguo cio haya tuke hahe mtu gutojeri ringi turani atiriri there is an elephant in the room todo tuturerwo tutikurega turarega kuriha magoti but there is something called overtaxation. That is what we are facing. Already tuna finance bill ya the previous ugo mundu gwituga shokaratariria na ni mo turehere ingi ino ni akinya handu mwambie ku tax gina indo ingi mundu tangireciragia ginya mugunda waku mwenye ni urero ni uririhagira. That's an asset. According to you, are we being overtaxed? Kana it's just a system ya thirikari ya gutigirira ni methambia tondu lirikana makingira ni turirwo number 1 we are in a very big debt as a country na utuika ndoni iria ni marakirihire thire wa IMF ukiringana uria kurakirirwo. Are we being overtaxed as Kenyans? Nitro overtaxed magoti ni marendo maruto uria gutagirire tondu nginya gutax title ya mugunda waku tuge mundu uyu ndari na mugunda ungi na nginya matihete specifications ni nginya town nginya hau tutiritwo correct ni nginya municipality ku koguo no mokire mauge umuthi turajia mugunda kuma Nairobi nginya handu ta Keno koguo mundu ucio aguka akorwo abrupt turenda mugunda uyu ni muraiguire ni tura tax rehe title yaku kana akorwo ti uguo ndone ni 2 million urirutaga gwa atiriri indo imwe ona stiri na value ya go tax tondu hindi kai thirikari icio ingiri ciaruta mbia ku urenda kunjira mwaka uyu niguo tugite na thina muno as a country riu turenda nginya gwetherera indo iria twagirirwo go tax even sanitary towels maundu maingi maria mara happen ni overtaxation na ona korwo turataxo na twirwo wathie rucio thibitari ugakora ndawa ciekuo wathie barabara yanyu ni njake angikora taxo no kairo pension yaku within wakinya maka 60 no wajia kumiona no riu no muhaka wajia kumifuata nginya ndiwe miaka igana mararega guka na strategies cia go tax undu takuhinyiriria Wanjiku tondu mundu uria urahinyiririo ni mundu uyu wa gatagati the middle class no irenda gutwarwo thi ihinyiririo fiu tondu mundu wi wira no uyu wa middle class itugo na ura tax ginya the internet wira uyu dwa create the youths matri na wira thaici ni ethera wira ucio wa digital content TikTok do muhete platform do muhete machine icio do muhete ginya content urenda go tax haria utahandite niki koguo tukauga ura mara tax ginya kuria gutagiriire correct mundu gwitu maybe to on that gwenda kuongerera uguo njeri rauga njugi atiriri na ni atiga hena kaundu atiga nio marakara mahutia muno na ona ithuĩ ringi okorwo turi ceri wina mwiritu aku no athia kurite tauro cio theru ri ni maratuika atiriri hena undu ratindo kiendio muno na ni ndona mundu maikite ndaira kauga atiriri ati maikirie mundu gwitu Dennis Tumbi ndona andikite kauga atiriri MP a vote yes by Kenya build Kenya mundu gwitu Millicent Omanga ne aroirie kiuria bunge aroria atiriri muga murenda go tax indo iria cia tauro cia iritu iria cirauma na nja cio theru iria coka guku nigetha muhote kugrow local manufacturers correct kiuria ni riri tondu sheria ino yaikio yahurukirwo ni president ya tuika wathori umuthi utuyuria atiriri gatagati ka iritu aria mena miaka 12 guthii uguo na mbere ginya miaka 40 haria rigi process yao ithiagira ri ni kambuni iriku bururi uyu ina hinya wa guthondeka tauro icio o mweri kuma mweri uyu gitukite ni kambuni iriku umuthi uyu ingihota guthii uririkane ginya kwina cukuru imwe cikurayu ona ndiramaka kuigwa ati turaria uhoro wa kuongerera magoti tauro ta ici
rĩrĩa kwĩna ciana nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndona senator gwĩtwo Orwomba akĩaria ũhoro wa free sanitary towels ũmũthĩ nĩ mwacikĩrĩra igoti kĩndũ kĩa mbere rĩ mũtithondekete mũtionanĩtie kwĩna kambuni ĩho ĩngĩthondeka tauro ici nona nĩ mwaciongerera magoti kuma na kũrĩa ũguo cirauma cigĩkinya gũkũ ũguo nĩ sawa nĩ tũkiuga atĩrĩrĩ kwĩna kambuni ĩho cotton ĩyo rĩ ya gũthondeka rĩ ĩrĩmagwo gũkũ tondũ nĩ gũkĩimportwo nayo rĩ nĩ mwongerera igoti you know yes so as much as niko urahana na andu matige kuri boy he when wa reject when weka atiri maundu maya maroretwo from a very critical point of view urarora ndo karigwa atiri ni sawa ni mwake hetukia kila kindu andu are tondu gutiri na kambuni ingihota guthondeka thaci tutionetio kambuni ingihota guthondeka tauro icio ri uguthiete na mbere mwaka uyu ungi that is not the big question orero how mundu gwitwo Wachira talking of overtaxation and point you nigweda tumehinyitie tondu I think it's one of the key factors joining tondu it is out of overtaxation turona maundu maya mothe mayuka ku happen as Kenyans are we being overtaxed kana ni turarihio magoti niguo turiha mathire twaria twerirwo Kenya is overtaxed full stop utiri kindu gya kugira kana kunyanyihia ungithikirora mabũrũri maria mathite na mbere ungirora percentage ya igoti rĩa marutaga he mũcairi-inĩ wao na urore Kenya na services iria andũ arĩa monaga na iria tuonaga nikio tugaga Kenya is overtaxed hena andũ marutaga nginya 40% o mũcara wao ũgathi tax no magĩthiĩ wĩra mena gakadi mũndũ mũkũrũ wa bũrũri ũcio mbeca ciake cia andũ arĩa akũrũ nĩ cingagira pension yake nĩ iraingira NHIF nĩ iraruta wĩra NSSF nĩ iraruta wĩra mathi thibitarĩ utari nginya nĩ iraruta wĩra no Kenya we are overtaxed and underserviced tutiri na public transport system egi tuktwara wĩra na gutucokia through our tax system our healthcare thiku 55 madagitari marari mĩciĩ NHIF I can confirm that she they are ruta wĩra actually one of the madagitari mirurungano tondu Wanjiku arwarai oka thibitarĩ na mbeca koguo maroka go treat andu mirurungano for free NSSF na stories cia jamba twarora systems iria ciho they are all failure tukeyuria atiriri igoti riri mwaruta mwanyonya ng'ombe ino nginya mwakinyira bone marui rirathiku na no gugucokeria ni isi thabari tuonaga cia atongoria itu na digo single out only the president every ukoraga kuma MCA kwambata nginya kure iguru and a lot of trips foreign ona guku thiini ugakora MCA arathi ko benchmark bururi wa Rwanda kindu angi benchmark na ikuru na igoti ritu how niho igoti ritu rirathie kuhuthika we are overtaxed underserviced and misused igoti riu rikahuthirwo uguo good then to get now another topic of out of maundu maya mothe turaririria ri ni maruma it is because of all this overtaxation maundu maya mothe nimo maturehete haria turi umuthe na haria turi umuthe na tukwambia na mundu gwitwo Njeriri ni horo yigie mirurungano iri rathi na mbere now there is a new breed of Gen Zs ira ndaiguire Senator Sifuna aria in one of the media stations aroria tiriri Gen Zs near who are these Gen Zs adoya near this breed of new breed of young people adoya near twambie hau niguo mutumia haria tondu actually ndikana muthenya wa mbere kwa rurunganiro he mutumia twacemania nake kijuria kagukururungana umuthi you understand Gen Z is near tondu this is ati andu mena a political affiliation ati andu mena tribe these are just Gen Zs adoya near just try explain it tuge ni rika riri nini ndio ni madiketwo ni kuma 1999 ginya 2012 hauguo age group yo tuge ni kuma 25 kuma 18 to 25 years there. Correct.
no riu tukauga atiriri Gen Z ta uria tugire ni andu athomu, ni andu mena understanding ya maundu, ni andu mangihota kuona bururi hari othiete na haria maigitwo ni bururi, na andu mangihota kuoya mugambo wao mauge enough is enough. Tondu Gen Z, the youths in general, tuge ni andu mangihota gu criticize na mauge haha mutirathi wega. Imangi hoti ni mahetwo gutu marie nao andu aya marerwo mathikiririe. I think no tukorwo na a very good country area public, by the way, on a drionire finance bill na gekiro public participation, cosmetic public participation. Donire o kiria Samburu na kogu where there is no even population maregete guka na guko no mekurikanaga ati Gen Z matiumagira ti Gen Z andu ingi matiumagira hindi neke tugarire ndongera ritwa yake ngimurenga cosmetic ni makeup. yes tondu riri public participation yekirwo ku na what was our input he finance bill ino correct hatiari tukauga atiriri mwekire public participation kuria tondu andu akuru matienyita maundu maya ona toko muguthi kumera ni mitu 5 turongerera na hatiri koguo no twiktikire ithu ta twi Gen Z tukorwo at the forefront akone ithurano tugathurana na ningenete muno actually hena murata akora njiraga ati ni ndiendete horo wa siasa. No, for the first time, they included in the welfare and patriotism of this country. Todo ni ndiraigwika mugambo wakwa he handu uraigwika. Koguo ni kuga atiriri in the past ni tukoretwo tu ignoretwo muno na ndingi blame the youth ni undu wa kwaga guthii guthurana. Gitumi kinene gia kwaga guthii guthurana ni uria monete they have been ignored. Ona mugambo wao nduraigwikaga. No riu turugamite tukauga mugambo witu no mwakoro uigwikane na mirurungano ino ni hindi ya njia ndikurugama tondu no muhaka tuheo gutu. Haya murugu tu Mr. Kashoka tukiria horo wa Gen Z tondu aciari ingi ni mararigirwo andu ya mauma ku tondu ona makanithe ni ndaiguire andu makiyumire na makiuga reject finance bill maundu macio mothe, but this is a new breed of andu aria autogudachariria bati na kiama. They have no political affiliation, they have no tribe, they are just Kenyans. Gen Z na let's start from the word itself, Gen Z. Kitu kia mbere andu aya matireta Azimio na Githwairi uria tumenyerete, matireta Kenya Kwanza, matireta usawa kwa wote party, gutiri kiama mareita mabinde makeita na Githungu. Good. Generation Z. Correct. That means ti andu matari athomu aya andu mathiete magathondeka na magathi above board kurigana ukira uria tumenyerete. Exactly. Ati kiama githondekwa na hau tuigua no nginya githondekwa nigetha kiiguike ni kila mundu nginya ground. Andu aya ni moi andu aria marariria o wenyewe. Ni moi atiriri ni ndeta Gen Z ri na nigetha witikie they know gwonia who they are, gwonia ni aya ri andu aya gwenda kwira deputy president nio makoitire ritwa ria Rigiji. Andu acio muragereria kuria ni ari ni amathondekire ritwa Rigiji no mathondekete ritwa Jayden their former president Uncle Jayden. Nona nio matumite president Uhuru ete kindu gitagwo memes akauga naona kuna meme nyingi. Andu acio nio mathondekete oko ni mwenda kumenya ni ari ni andu acio muroria Gen Z ri na ikoro nginya umuthi uyu Rigathi wa Gachagua etaga Rigiji ri hindi ria eta Rigiji athiete mucemanio ri andu aria koragwo akierekera na mugambo ucio Rigiji ri ni acio kegwetherea ni andu ariko amareta Gen Z. Correct. Okay. Andu amwe maragirio muthenya na ni mukenaga nginya makimwita mucemanio wanyu kindu kiria andu aria mwenda kuriria ni acio mareta Rigiji mareta Gen Z ri ni aria maratigire gwita Raila Odinga baba maramwita Agwambo. Andu acio nio maretwo Gen Z. Yes. Nigetha mundu ambe menya atiriri
aya nĩ andũ marahota gwĩbanga makaria o enyewe. Aya nĩ andũ rĩrĩ acio Kimani wa Icũng'wa majority leader augire marare KFC tondũ rĩngĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩngĩ rĩ andũ arĩa makoragwo makĩrũrũngana matithia KFC. Koguo andũ aya rĩ nĩ andũ moĩ atĩrĩrĩ ona ndathiĩ kũrũrũngana rĩ ndietereire thiĩ njetwo handũ kĩharo heo mũgate na iria. Aca niĩ ngũthiĩ ngũre kanyama gako hau twaru twako hau ndĩe. So andũ amwe magĩũka kũrĩrĩria Gen Z nĩ arĩ mambe mamenye atĩrĩrĩ aya nĩ ciana iria mathomithirie na HELB na makĩrĩkia aba matiathomire na HELB na amwe ao no niĩ mũndũ ũgwĩtwo Millicent Omanga not Millicent Omanga sorry Millie Odhiambo kũrĩa parliament akiuga atĩrĩrĩ ngũcinika iretu kamwĩtaga tata okorwo ndihĩtĩtie kamwĩtaga tata kaugire nĩ gegũthi mũrũrũngano aikera agakue akaiga taũni akiuga aha niĩ ndirenda ku associate na politician. Koguo nĩ andũ marahota gũtigithũkania family magatigithũkania kabira magatigithũkania dini magatigithũkania maũndũ marĩa mangĩ mothe magoka twĩ kĩndũ kĩmwe tũrĩ andũ anini a bũrũri ũyũ. Correct. Hero buru koretwo rũkĩinwo na makĩria na njĩra nene the future of tomorrow of this country ina inyuĩ andũ anyinyi na ngwĩciria tomorrow nĩ hĩndĩ ĩkinyĩte no tũzana kinya hwe tomorrow rĩ he mũndũ ratwĩraga atĩrĩrĩ andũ nĩ mapromisirwo maũndũ maingĩ mũno na nĩ ngũririkana ciugo cia former president no ugire atĩrĩrĩ ti ũru maũndũ maya mothe mũreka maũndũ maya mothe me sawa no inyuĩ mbeũ njĩthĩ mũtigetĩkĩre kũhenio na nĩ wega mũikare na aciari anyu mũmorie atĩrĩrĩ tũngĩgakinya haha tũkinyĩte rĩ tumĩte ha. You understand? Still on that mũndũ gwĩtwo Mr. Gacoka were we overpromised in terms of ciĩranĩro iria twerirwo nĩ ciaingĩhire na rĩu delivery ikionekana rĩu nĩyo ina thĩna tondũ maũndũ maingĩ marĩa tweritwo na makĩria in the bottom up era I don't think we could be here. Kĩndũ kĩa mbere atikoretwo mbere tuthiĩ kũraya mũno tondũ nĩrona maũndũ maya mothe marekĩka online horo wako nĩta gũbanga gũkũ igũ mũcemanio andũ magĩtana makauga tumĩrei ũrahanĩka kũndũ gwĩtwo X mũno kũrĩa Twitter. Ndiuga nĩ mũkũririkana mũthamaki ũrĩa ũrathana hĩndĩ ũmũthĩ ũyũ akiuga atĩrĩrĩ ũrĩhũraga thimũ na ndĩrĩrengekaga tondũ twathiĩ handũ ha ciĩranĩro na mũthamaki ũrĩa ũrathana ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ augire na nja hĩndĩ ĩmwe akĩlaunch maũndũ make akiuga ũrĩhũraga thimũ na ndĩrĩrengekaga atĩa ndĩrĩrengekaga nĩ augire mũtũngi ũrĩa wa gas wa ũrĩa uma 2,500 ũrima 500 ciĩranĩro icio rĩ nyingĩ nĩ iria irahutia Gen Z. Kĩndũ kĩa mbere rĩ ũmũthĩ ũyũ mũndũ ndaigua gwĩtwo Kamau mũndũ gwĩtwo Kimani wa Cirauga atĩrĩrĩ nĩ araumire cukuru okorwo hena handũ mũkũrũngana mũthee wake amũtũnganĩirie gathũnũ harĩa ararĩ rĩ ahũthagĩra kagasi ga kilo 6. Koguo kamũtũngi kau rĩ niko Gen Z mahũthagĩra maita maingĩ na niko waumĩra na Nairobi no wauma gĩcagi ũkorwo nĩ wauma kũndũ gũgwĩtwo niĩ ndĩ mũgĩcagi ndiũgana Jerry nĩ mũgĩcagi no Jerry makorwo kũrĩa Murang'a rĩ aoka na gũkũ gĩcagi aoka na gũkũ Nairobi ahũra werũ rĩ kamũtũngi kau nĩ kwagũragĩra agatwarĩra maitũ kũrĩa Murang'a maitũ agatiga agakiuma na rĩngĩ ndogo-inĩ ĩyo ya ngũ. Koguo rĩrĩa Jerry oka na nĩerwo kamũtũngi ka kama nĩ ũrĩ kwagũra 500 rĩu ningĩ nĩ kwaga gũkinyanĩra. Mĩbango ĩno ĩrahanĩka online nĩ andũ anini thimũ ciao no cirarengeka tondũ makĩhũra thimũ no ĩragĩthiĩ gakĩrengeka. So kĩrĩa kĩratũma kĩndũ kĩa mbere is not that we are overpromised ti kwĩrĩrwo twerirwo maũndũ matangĩhingĩka no thirikari ĩkĩranĩra rĩ ngwĩciria nĩ yarĩ na mũbango mwega mũno ya ũrĩa kũhingia maũndũ maya na nĩ tũbatiĩ twerewe atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrathamaka kwa ihinda rĩrĩ rĩ ti mũndũ mũgeni gũka thirikari-inĩ ararĩ kuo mũnini wa mũthamaki ũrĩa ararĩ ho mĩaka 10. Koguo maũndũ maingĩ ma thirikari rĩ nĩ aroĩ. Koguo tũtingiuga atĩrĩrĩ okire akĩingĩra agĩkora thirikari ndĩrĩ ho ona minister ũrĩa ũrarĩ ho thaicio wa transport arĩ majority leader Senate. So andũ aya ti nĩ andũ ageni moka na makĩranĩra hĩndĩ ĩyo rĩ marĩ o thirikari-inĩ. Koguo nĩo mahetũkĩire maceria o mawatho maya na njuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kũhenania na nĩ kũrĩ kũhithama
nĩ kũrĩ kũhenania yes na nĩ kũrĩ kũhithama ithuĩ nĩ kĩ twĩkĩte maũndũ macio nĩ merĩ ũmũthĩ ũyũ mũndũ agĩtwo Kĩmani angĩnjũria atĩrĩrĩ yes mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wagera anjũria atĩrĩrĩ ũgĩũka na hau nĩwona Njeri nĩ ndona Njeri no njage kũmwĩra no ndĩmwĩre hĩndĩ ndinamuona no ndamuona no igua nĩ ndamũhenia yes no ingĩkira rĩ ingĩkira nĩ mandahitha no ndinamũhenia marĩ nacio strategy ĩrĩa marahũthĩra nĩ ĩrĩkũ ya kũ make sure nĩ maracoka na gũkũ thutha ma implement ũrĩa maugĩte. So we were not over promised. The state of delivery nĩyo njũru na nĩyo it's not been followed. Koguo mareka maũndũ marĩa matangĩhota gũtũcokia harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ, tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo at a different level thaa ici kũringana na maginya magoti marĩa tũraruta. In fact ndĩrona ta president arenda gũtũruta third world country. Ndireciria tawe arona ararule the third world country, we arona ararule country ĩngĩ igũrũ mũno. Superpower. Superpower. So maybe we are the superpower of Africa. No go. Yes. Marĩa mara igena cirorĩra. That is the problem. Correct. Atire mũndũ gwĩtwo Wachira. To add on that, a very simple question. Na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩũrĩtio na nĩ gũthiĩ na mbere na kũũrio. Typically, no response mĩrũrũngano ĩno. Itanacokia kiugwambĩria who are Gen Zs. This is the third generation of Mau Mau fighters. They are the third generation. Kana nĩ ũciaro wa gatatũ wa ciana cia Mau Mau. Aciari kana maguka maitũ nĩo marũire wĩyathi wa mbere. Good. Na amwe magĩkua arĩa magĩsurvive magĩthondeka thirikari. Rũciaro rwa kerĩ nĩ rwa fightire multi-party democracy na nĩmo maithe maitũ. Ithuĩ rwa gatatũ
nä ithuä twoka gå cokeria power to the people na nä ithuä tå retwo Gen Z na å ngä rora maå ndå marä a rå ciaro rwitå rwa mbere rwarå rwarä illiteracy andå Gen Z ä no nä mathomithio na free primary education nä kä o marahota kumä ra matarä mobilized ndå ngä cokia gä kä å ria gä aku gä a kä rä nä må ndå o mwe kana atä gwakorwo hena må tongoria ũmwe wa andũ aya othe nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ kĩoneki kĩrĩa kĩa maithe maitũ arĩa marũagĩra wĩyathi kĩarĩ kĩa twagĩa wĩyathi tũhũrana na ũrimũ nĩ gwĩtagwo illiteracy hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrĩa yaingĩrire yahũranire na ũrimũ ciana icio ciahũranirwo na ũrimũ iria cia norirwo nĩcio ici ciretwo Gen Z no ndĩreta niĩ ndimetaga mbeũ njĩthĩ rũciaro rũu nĩruo rũranji mobilize nĩruo rũraruta mbeca ciao nĩruo rũrerana atĩrĩrĩ we ũthomete chemistry tear gas ĩno ĩthondeketwo na kĩ na tondũ nĩ ũthomete industrial chemistry university tear gas ĩno yathondekwo na chemical ici tũngĩmĩneutralize atĩa nĩo maroria atĩrĩrĩ we wĩkĩte ICT mũthigari ũyũ ũra misbehave tũngĩhota kũmenya account ciake cia social media atia namba ciake cia thimũ tukora namba ciake cia thimũ tondũ we wĩkĩte ũhoro wa driving nĩ wĩkĩte mechatronic engineering na mechanical engineering ngari ĩno ya thigari ĩno ratũhũra na maĩ ĩwakĩtwo atia tũngĩhota kũmĩtua dysfunctional atia tondũ andũ acio nĩ athomu ngwenda kwĩra thirikari ĩcarie maheni mamwe ĩtũhenie tone kana nĩ gũkĩmagũra gũcokia kĩũria kĩa who is funding this demonstration. My boss Isaac Mora araugire atĩrĩrĩ nĩ Russia SG wa kĩama kĩa UDA arauga nĩ twĩkĩra taxes he indo imported manufacturers arĩa mararehe indo Kenya nĩo marafund this demonstration MP ũngĩ ndio tegwo nĩ ng'ombe kana etagwo atia nĩ kagombe onege arauga atĩ nĩ andũ nĩ Illuminati gira mũciari ũrĩa to Illuminati ti illuminate ũtheri nĩ ngoma na andũ acio nĩ arĩa tũraoya thirikari-inĩ KJ nake arauga nĩ andũ a ICT maracenjia indo ici so thirikari ina honge ciothe cia ũgacerũ ĩraheana ndũmĩrĩri tofauti cia who is funding this tondũ he mũndũ mendaugire kiuga nĩ Raila Amolo Odinga yes na angĩ makauga maũndũ tofauti tondũ matiũĩ because we are not funded we are funded by the failure of successive regimes to address our issues. Good. We are funded by the lack of fulfillment of the political promises that were made. Kana nĩ kuga atĩrĩrĩ tũbandĩtwo kana tũbuĩrĩtwo nĩ gũkorwo maũndũ marĩa twĩkoretwo tũkĩrĩrwo matirĩ mahingio. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ we are funded nĩ gũkorwo na nĩ tũthomithĩtio gĩthomo kĩu gĩgatuĩka nĩkĩo maguta marĩa maratũcina magũtwĩra tũkĩre tene tuthi tukere thirikari haha mutireka wega. We are funded and fueled by the arrogance of this government. Gukorwo ati hena mũmbunge ũgũka na thaa ĩgĩaka borehole mũgwanja gĩcagi kĩao na kũndũ kwao atumia marathi na mĩtũngi na muda gũgira maĩ kũraihu tondũ gũtirĩ maĩ no ena thaa ĩngĩaka borehole mũgwanja na ĩgũre baibũ cia gũtwara maĩ kũndũ kũu. We are funded by arrogances of the likes of Kimani Ichung'wa ũrĩa aratuga atĩrĩrĩ atĩ finance bill ĩno nĩ make sure kwĩna 100% connectivity ya thitima na gũkũ Baringo. Andũ a Baringo marauga atĩrĩrĩ they left home to change home na
tondũ thitima nĩ cikoretwo cikĩgĩa goro mũno ĩ nĩ marenda gwĩkĩra solar energy kũrĩ aciari ao na kũrĩa kwa aciari ao nĩ kũrĩ riũa rĩingĩ no finance bill ĩrĩa ĩroka nĩ ĩra introduce igoti kwa indo cia koguo nĩkĩo andũ akũ maraume that is the things that are funding us icio nĩ ira fund gĩthomo kĩrĩa tũthomete twathoma finance bill andũ a Kiambu mũthĩ tondũ nĩ magũthiĩ Kiambu nĩ makumĩra they are funded and fueled by the proposed introduction of land rates of land taxation of their freehold land mũgũnda ũrĩa warũirwo nĩ mathe marĩa maitũ ma mbere njugire mau magĩthiĩ mũtitũ makĩrũĩra mĩgũnda ĩno amwe magĩkua ta guka na moragithirio nĩ tũkũnia mũthenya ũrĩa Kenyatta anyitĩirwo harĩa Gĩthũngũri tondũ agĩthomithagia thukuru ya hau ũguo acio ithuĩ tũciarwo twake twaigua atĩ nĩ tũkũrĩhĩra igoti mĩgũnda ĩrĩa guka arĩhire igoti na thakame yake na thigino yake cũcũ akĩbocwo enje Gĩthũngũri stadium na moko manyitĩtwo acio angĩ magĩtwarwo arĩa makuire magĩtwarwo Mwito wa Rari tũiguithĩ nĩ twĩrwo rũgano rũu ruothe rũu nĩruo rũratũ-fuel na rũgatũ-fund tumĩre tũmere atĩrĩrĩ nĩ tũĩ atĩ finance bill ĩno mũrahĩtũkia mũrenda kũ-raise kana mũrenda mbeca igoti rĩu mũrenda kũ-raise nĩ 347 billion na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ tũngĩeheria 347 billion kwĩ budget yothe nĩ tũratigwo tondũ budget ti 3.3 trillion budget nĩ tũratigwo na finance bill iria ciothe ciahĩtũkio na kũu guothe mbere na magoti marĩa marogotagwo ma 3 trillion haya amba ũnyitĩrĩre o hau mũndũ gwĩtwo Gacoka Kĩnjoke harĩ we directly kĩũria kĩroranio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno yothe ũguo tũraria rĩ I have a post here gĩtũmi kĩa niĩ kũria who is funding mĩrũrũngano na Doria Wachira na nĩ njũĩ nĩ mũkuongerera hau mwena mũndũ gwĩtwo Njeri rĩ he rĩu ciũria iracoka gũcoka kũranio ngathĩti ĩno ya mũthenya ũmũthĩ nĩ yatarĩria atĩrĩrĩ mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo former chief justice Willy Mutunga nĩaranyitanĩte na team of activists arĩa metagwo arori ihoto cia mũingĩ na marathiĩte kũrĩa mwena wa DCI. The reason as to why I'm saying this nĩ twambĩtie kuona a new wave that has come up ya kĩndũ gĩtagwo abductions atĩ rĩu nĩ tũrakinya handũ ũgakora mũndũ it is live even in CCTV footages mũndũ joint-inĩ nĩ maũndũ make areka agoka agatuĩka abducted tukiaria ũguo rũcinĩ rũrũ mũndũ wĩkaine ta Gabriel Oguda was abducted kũrerĩkana oirwo thaa kenda cia ũgĩũka gũkia rũcinĩ. Now is it the right trajectory to take of abduction now woni waku nĩ ũrĩkũ? Itanathiĩ hau reke nyambe njoe kaũndũ mũndũ gwĩtwo wa kuma kũrĩa Kwaregi auga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo mwari wa thikari nĩ aragwetete nĩ marabandwo nĩ maandamano marabandwo nĩ Russia na njuge atĩrĩrĩ just gũcirĩ nĩ iraga nĩ ũmũthĩ ndona mũndũ gwĩtwo Dennis Itumbi nĩ ekĩra kaũndũ rũhonge-inĩ rwake rwa X auga atĩrĩrĩ atĩ President Joe Biden nĩ andĩka President Joe Biden nĩ andĩkĩra ngũciria na uga atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya wĩkĩrwo as a non-major I think allied member wa NATO. Yes, correct. The moment mũndũ umenye mũndũ gwĩtwo Isaac Mwaura akĩaria araria on behalf ya thirikari. Yes. The moment nĩ arongoreria bũrũri ũngĩ na uga bũrũri ũngĩ nĩguo ũrarehe kĩndũ gĩgwĩtwo instability kana wagagu bũrũri-inĩ rĩ ĩyo nĩ mbara ya kĩmabũrũri tũtekũhota ta bũrũri tondũ nĩwona nake President Biden mwena ũrĩa ũngĩ nĩ asaina na uga bũrũri wa Kenya nĩ wekĩrwo ngurubu-inĩ ya mabũrũri ma NATO. Yes. Mabũrũri ma NATO na ndĩrona hena mũndũ ũngĩ wa mũri hau ũguo kĩenda kana ithuĩ gũkorwo nĩ twandĩkĩrwo mwena ũcio wa NATO atĩ nĩ kũgũithia bei ya maũndũ ma gũkũ bũrũri-inĩ ma thogora wa maũndũ auga atĩrĩrĩ mwenyewe nĩ kũgũithia bei ya matharaita marĩa tũgũraga na ũrĩa tũkĩmagũraga. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Isaac Mwaura nĩ twĩ nake handũ kĩgomano-inĩ kĩmwe na akiuga atĩrĩrĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wendaga kuoya kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo
a balanced approach waigananu wa kuya mwena wa omotho na mwena wa urio. But umuthi uyu ri Kenya ni yasaina na igira ni kwatuika President Joe Biden ni amikiria ngirigimiti-ini ya mabũrũri ma NATO. Koguo it is right kuga bũrũri wa Kenya now we mwena ucio urorete mwena ucio wa America. Na kungituika kwina mwaria wa thirikari wa rugama auga maandamano maria meho umuthi uyu mara rugamirirwo ni bũrũri wa Russia kana bũrũri wa Russia ina guoko kwehokua kuma Russia kuronekana ni kuingirite ni tuingira maine mangi bũrũri wa Kenya ndigwiciria ni ukinyete hau handu ikuhota kuga itithio turugamaga na bũrũri wa America kaithio turugamaga na atia. Kindu kia mbere okorwo Isaac Mwaura ni uguo gwiciria no kwirorera tukwirorera no ni wega miroreria be amenye uguo. But ngikurugamia hau tutanathi na mbere, do we really need weapons? Tondu ona by the end of the day thogora wa matharaita wago ri, do we really need weapons as a country? Tondu ni turi kindu gitagwo Kenya's foreign policy ni turi katiba ya bũrũri wa Kenya na matharaita ri external ona muthio ni twatuma biraro Haiti. Kama githi kurwa naki na direge. The reason as to why we need weapons today. Yes. The reason as to why we need weapons today ni share external aggression most of the times. Ndira kwina arui aria marenda guka kurwa na bũrũri to kwa kwina really occur. They don't really occur tondu ariri uhoro wa Al-Shabaab ukoretwo wiho for now quite some time. Ithuko ithathi ya horo ndihuthika ringi. Ithuko ya horo imwe ni ya horo imwe. So mathaita macio no tukumabatara at the end of the day. Kiuria kiria tubati kuyuria atiriri mathaita maya ri tondu tukoretwo tukimona ri Kenya's foreign policy na hindi mwe turuka hawo gutorerio horo wa policy ito ta thirikari ri gwakinya ni mabũrũri ma nanja. Okay? Yes. Gwakinya ni mabũrũri ma nanja agreement iria ciĩkwo na uria tuingirana na mabũrũri maria mangĩ ri ni atia tondu kindu kia mbere ni giki umuthi bũrũri wa Kenya ni watuika na ni sorry ni kuma hau hanini no no woria kiuria kiu umuthi bũrũri wa Kenya ungituika ni kwandikanirwo ati twi among the NATO alliances na ndiuga ni wega jerethere mwiroreri NATO alliances ni kuga atia ni mabũrũri maria makoragwo manyitanite na bũrũri wa America maria maugaga atiriri in case bũrũri ucio umwe ukorwo ni bũrũri ungi ri tarĩngĩ tuge bũrũri wa Uganda kana Tanzania kana bũrũri ungi wenda kuhũraga na cumari ri bũrũri titoi bũrũri ungi wenda guka gutuhura ri arata aria twi agreement-ini iyo ya NATO ri no moke gututeithiriria. Now no wega mamenye atiriri NATO ri yathondekirwo hindi ya gwetagwo Cold War after World War II ni kwathondekirwo hindi ya Cold War. NATO ri yathondekirwo eta mwena wa America wathondeka kindu kiu gietagwo NATO ri na kuo Russia gwathondekire kindu gietagwo Warsaw Pact ri yathondekirwo mwena wa Russia kung'ethanira na NATO. Correct. So immediately no wigira mwena wa NATO ri automatically you become an enemy. Yes. So no wega twirore mwiroreri na tondu no igua ni kuratwikite bunge hindi no gukecirirwo ni kurari na andu akuma bũrũri wa US ri. Now it is all out there that bũrũri wa Kenya hari urorete ri ni tuonania iyo ni raini ire tweka atia na ni tubatie tuonania atiriri ni gwatuika umuthi niguo thigari cia tumwo Haiti na ni gwatuika just a few hours President Biden ni asaina nauga bũrũri wa Kenya wikirwo mwena ucio wa NATO. If it works like a duck and it works like a duck. Now to the abduction. Ndio koragi horo uyu wa abductions iria athi na mbere. It's a sad state of affairs na juge ni horo wake hamuno tondu gwiciria ru thirikari kiria gikorwo kana ni ndingihota kwariria mwena wa thirikari na ni ndire mwario wa thirikari. But ni horo wake hamuno kuigua ati ni gwatuika kuna andu maranyitwo na andu amanyitwo ri acio maratuika abducted ri rigi ni tondu muno rigi wa mwena uria mari uhoro wa finance bill. Na hena kindu kimwe gia bata muno ona tiga andu acio kunyitwo ati ni manyitwo hena kindu tubati kuyuria atiriri uhoro ti uhoro wa kiuteti is not ti uhoro wa giti gia utongoria. Correct. Wanyita ti maandamano na nikio wici nikio mundu gwitwo Kimani Wicung'a augire andu aya mathi kuya KFC tondu mucemanio ti mucemanio wa uteti andu murugano ti murugano wa uteti
nĩ mũrũgano wa maũndũ marĩa marahinyĩrĩria andũ. It is purely what we call a class struggle. Arĩa menacio na arĩa matarĩ, arĩa hinyĩrĩrie na arĩa matarĩ hinyĩrĩrie. Na ti ũndũ mũgeni woka. Thirikari ĩno yaingĩrire na maũndũ macio marĩa menacio na arĩa matarĩ. Unfortunately, o maũndũ marĩa maragĩrĩria nĩgetha maingĩre thirikari-inĩ rĩ nĩmo mamakora. Mũigai wa Njoroge nĩainire rwĩmbo rũmwe na akiuga nĩ tũtĩ twahĩtirie nĩ gũtũma mũndũ mũhũnu riko agatũrugĩre. Tokorwo hustlers magĩtũmana kũndũ kũu ũguo rĩ matũmire na hustlers rũmenyerwo nĩo villagers nĩ marathiĩ magwĩte oikĩro kũringana ũrĩa bũrũri ũragĩkũra kũringana ũrĩa bũrũri ũragĩkũra. Abductions is a sad state of affair. Gwĩtuĩka atĩ mũndũ arũgama na mũrũgamo wake wa kĩũteti rĩ kana mwena ũrĩa ararũgamĩrĩra rĩ nĩ ũkũnyitwo. Gũtirĩ mũndũ wahũra, gũtirĩ mũndũ woraga, gũtirĩ mũndũ wagũtha, gũtirĩ mũndũ weka ũndũ no kwaria waria. Deputy President Rigathi wa Gachagua hĩndĩ ya swearing in augire atĩrĩrĩ, freedom is here. Wĩyathi wĩ haha. Gũtirĩ mũndũ gatũmanĩrwo ũtukũ, gũtirĩ mũndũ wekwo atĩa tondũ nĩ weka atĩa nĩ warũgama na rĩu Mũkenya na waria ũrĩa gwĩka atĩa. Andũ aya tondũ matikoragwo na microphone o mũthenya wa gũthiĩ kwaria kanitha rĩ nĩkĩo mararĩrĩria mĩtandao-inĩ yao ya X. Nonyita? Na ona tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩũrania andũ acio tondũ nĩ manyitwo atĩa. Andũ aya maranyitwo tondũ nĩ mauga mara reject finance bill okorwo amwe nĩguo kũrĩ. Thirikari ĩbatiĩ yũria atĩrĩrĩ, andũ aya no igoti rĩrĩ marega? Igoti rĩrĩ rĩeherio rĩ nĩ gwakua mũndũ? Tũtikĩeheria igoti. Tũngĩakinya handũ tũkinye nĩ twaremwo na tũmere ma nĩ twaga mbeca ici rĩ nĩ makauga atĩrĩrĩ, agĩkorwo nĩ inyuĩ mwaregire rĩ nĩkĩo tũreka ona no rĩu thirikari ĩno ĩngĩ rĩ thaa ici no tũhote kweheria igoti rĩmwe. Reke njokie kĩũria kĩu na gĩkĩ. Mũndũ gwĩtwo Wanjuja, mũmbunge wa Wanjuja araugire atĩrĩrĩ maragathĩkagwo mita icio andũ 200 maikĩtie mita mahoyetwo mita igĩrĩ nĩ mbeca cigana? Almost 400 million. Gĩtiguo half a billion. That's a half a billion. No menya thibitarĩ ĩmwe ya kũrĩa na njuge kũrĩa Njoro tondũ nĩguo ngĩciarĩirwo level 4 hospital yakagwo hau yakĩrĩirwo mirioni 150 gwakwo. Ũguo nĩguo nĩ mũndũ wahĩtũka na thibitarĩ almost 3 cia level 4. Nĩgetha tũtige kũrora maũndũ maya andũ mahingũkĩire tũtige kũrora atĩrĩrĩ tũtige kũrora maũndũ maya na kuga atĩrĩrĩ mbeca nĩ ciringi mirioni 2 mũmbunge aneo peke yake. Rora mbeca icio atĩrĩrĩ nĩ bilioni nuthu. Icio nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Irũngũ Kang'ata governor wa kũrĩa Murang'a rĩ nĩ arahotire kũgota bilioni ng'ima mwaka mũgima igoti own source revenue OSR nĩ arahotire kũrogota atĩ kuongerera igoti. Ũguo nĩ kuga mbeca iria ciothe Kang'ata ararogotire rĩ ũthiĩ woe nuthu yacio. Tũtige kũrora maũndũ maya atĩ na kuga atĩ mũmbunge nĩ aneo mirioni 2 aneo ciake. The other thing, aikũrũ ici nĩcio mbeca iria maneo na twerwo njarĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ iria mataugaga Kagombe ngĩraneirwo rĩ nĩngĩraugire mũndũ gwĩtwo Njeri discussion nĩ roka yagĩrĩire. Tũrĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo abductions na tũkĩrĩ ũhoro wa andũ aya gũkorwo me abducted. Tũrĩ atĩrĩrĩ, are we going back to mĩaka ĩrĩa tomire tondũ kĩu nĩkĩo that is now the pain tondũ andũ aya maratuĩka abducted rĩ mũndũ aratuĩka abducted nĩ ũndũ wa whatever ararũire. Ũngĩona handũ akinyĩte nginya former chief justice nĩ areyumĩria gũthiĩ kũmatetera mũndũ gwĩtwo Wachira nĩ kuonania intensity ya ũndũ ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ abductions ici na iria irathiĩ na mbere and even the day to the protest andũ no maratuĩka abducted 3 in the morning. Nĩkĩ kĩroka meciria-inĩ maku especially wa Kenya nĩ the new revolution ĩrĩa ĩroka? Tukauga atĩrĩrĩ abduction nĩ barbarism because ũngĩnyita mũndũ mĩgwate atĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa ararũgamĩrĩra. Tukauga that is retrogression na mũndũ ndangĩtũcokia na gũkũ thutha atĩ tũtingĩrũgama tũkaria mũgambo ũrĩa we wĩtĩkĩtie nĩguo gũgũteithia. Tukoria atĩrĩrĩ mũndũ because this is being silenced maka figure out ũyũ nĩ ũramatongoria. In fact gũtirĩ mũndũ ũramatongoria. That is now the question. No ũratongoria. So why choose this person na ti ũyũ? Boko. I mean ona nĩ criteria ĩrĩkũ ũrahũthĩra nĩguo wĩke abduction ĩno. Yes. Koguo tukauga atĩrĩrĩ tũtingĩkorwo silenced na no mũhaka tuge mũrũgamo witũ wĩku.
na tukauga atiriri you don't have to silence people, just do the right thing. Tondu korwo no weherie finance bill no utingikona maundu maya mothe. Na this is a threat ya kwenda kuonania ati you cannot outdo the government. Na tukauga we are not trying to fight, it's not a fight against the government. Turenda kumwira atiriri ikai uria kwagirire. Akona finance bill no itari na maundu maria magi to benefit ithui mutimieherie. Akorwo ni igoti riri murenda ku overtax andui murama overtax niki na tutirona maciaro. We speak our voice, can you be able to listen? Na tukauga government ndiagiriirwo gukorwo, in fact these are young people autoria tuga gutire mundu urenda giti haha na ko he mundu urenda giti, it's even far away 2027. They see ni finance bills igana sikuhituka kasi kwa kuhituka almost 2 more or something of that sort. Tukakiuga atiriri we are not here ati tuguku replace rucio kogwo kuni silence utigutuma mundu ucio ngi age kwaria tondu toni ndiraria ndi waike. Ni migambo ya andu aingi. Is it a way of gutuma threat to andu aria mararia? Ni threat na matingigituma threat hari andu ta milioni 1 kana andu makiria, because we are many in this country. Ni ronire nginya Eldoret uria maihurite kou kogwo mako abduct andu igana na ritana riakwa ni riri tutingitikira gukirio ni murugamo witu. No muhaka twarie murugamo witu na andu acio marakorwo abducted. Justice must prevail. All right. Yeah. Good. Kituke hai mundu gwitwo Wachira neju maybe oni ukugetha kaundu kau no ni twetikaniriria gutire mundu ratongoria maundu maya mothe tondu na ri ndoria tungikiuga ati maratuika abducted tio tondu kondi no me ni magikire mirurungano ini ino. On top of that Wachira hekiuria tugucoka turanie. Ruto has 3 options. Option number 1, he should borrow more. Option number 2, increase taxes. Option number 3, slash the budget. Option number 4, withdraw the bill. Gazeti ya Daily Nation netariri horo yo wothe. Which is the easiest for President Ruto? Tondu ru haria maundu makinyite going forward kiu nikio kiuri kireru tugucoka turanie. Ni gatho muno. Kwamba kwari uhoro wa abductions na jugi atiriri. Abduct as many as you can. Arrest as many as you can because you are fooling us. When Badrak chooses you as companion, even a ripe banana will remove your teeth. Yes. Ira ni muratuongereire namba citu. Ni murerire gen alpha kana high schoolers moke mushi. I want to tell you for a fact, they have promised us that going forward ni maratu join maandamano ini maya. Asio murahira midtamirai ni maratu join. Yes. Na nikidoga when Badrak chooses you as a companion, even a ripe banana will remove your teeth. Secondly, thirikari no ikisario nigetha maingire ni kwari na stories ya River Yara na kinaki and tha mgoja cia muthenya president ni ugiria mbere ya Wanjiku uyu tweta wagio na ndienda kumwita jenzi ati yuraga kana ikiaga uhoro wa andu itu kunyitwo gutari kihoto ni wathira gutire hindi gigukora na police brutality. That is something else that is fueling us because you were promised that your freedoms of expression otogo si guaranteed to negative no si guthi na mbere ukoro ciho. Good. No tha ici waigira Twitter haria twitaga space kana niyo tureta X waria ugatiriri ithu ta ndagitari. Yes. Ni tuguthi na mbere gu support thigari no na ria mararungana na ni tugucaria thakame nigetha uri ungikenda thakame na ndi hana thwande kaigiri akanyitwo tip Subaru tip robot Land Cruiser Muriga wina engineer capacity 3000cc kwa batira murao ginya MCA tangihota ku afford na mushahara wake ugoka ukunyita ni kuga igotiria kwa
rinegeretwo thigari iria cirarihwo 17,000 basic salary. Hena muthigari uratwarithia Land Cruiser TX. It is fueling us. Yes. Let me tell the government, continue inciting us. Tado mwanyita Gabriel Oguda, mwanyita Kimani kana oyugi. Rucio arata Kimani, aria marari toro, aria maguthiaga wira, maguka kuga atiriri. Kimani uyu mwamunyitira ki? Yes. So finally ngirikiriria, who is fueling and manding this? It is the government. Options ya Ruto ni iriku. Option ya Ruto ugani inya kana mugwanja. Yes. No option ya Ruto ni imwe. Na Nigeria Ruto is also tactical. He will take credit at the end of the day. Na that is Ruto anyway. Na netrani nakerete gucaria credit no itaingiranite wega. Akiuga nitwaruta mbeu njithi from tribal conversation to national conversation. Option ya Ruto area iho. Na niyo go take credit. Ne bili no yahitukio haria bunge. Auga mimi nimeangalia venye Gen Z wanasema na nimesema kwamba tuitoe kabisa. No turamwira atiriri. Ihinda ria go take credit ni rithiru. Ihinda ria go take credit na kana go harvest haria utahandite ni rithiru. Yes. What you need to do ni co-instruct majority leader na aria angi mekuria bunge. Tado haria ni tugire turi athomu ni twikira kirathi ku happen kuma muthu ginya Thursday. Ni every article mukavote no. Nigetha gukorwo gutire kindu Mohamed na ni hena andu ngugite finance bill ino irageria ku raise 347 billion. Correct. Budget yothe ni ya 3.4 trillion as in washoka ugera thiri. Yes. Itogerete thiri. Correct. 3.4 iyo niyo ithuĩ tura raise ni 3.4. Koguo tungiheria ici cia raise ni finance bill ino ya 3 billion ici tugukorwo atiriri as a nation we can raise 3 trillion without this finance bill. Why tuticoke na haria thutha tuyuri atiriri David Dina companions and associates ni marenda 1.1 billion ya kwa vice president tucoka twikete na riu ningi no muhaka andu mungumie mbeca no ndi horo ungumania tondu nacio ci included there ni ndi andu mama basi na hicio ciao ndakora atiri tucoki original kiria twiyuri atiriri he 3 trillion ici ciatigara ni ko tungenyihia igoti. Do we need to renovate deputy president's office? Do we need to renovate or have these foreign trips? Do we nimaugira matiko hayado? Do we need to reimburse a government official who has a monthly salary to go to attend a meeting where he will be sleeping? To review the budget itself. Washira no menya budget ni kire ni hego allocation every financial year. Yes, everything is fine. Everything is financed. Na ni budget no yabiri guthondekwo last year. Correct. Twari nake kisti. Toki ari guthondekwo because it is a cycle. Yes. But haria tukinyite ndi haria weragwo ni ha ni hindiria ithiru kahindemeruka. On top of that, so review the expenditure. Murore what is unnecessary. Mwikoro mwe around that 3 trillion. Good. Keto shoke hau na nimweka wega. That's a very good debate. Todo troga you review everything is allocated. Igithomo ni kihego allocation yake yetu CJSS teachers on strike. Ndoikwire farafara irie totigeirwo ni former president the Mau roads. Besha ni ciaroketirwo but cigitwarwo into the supplementary budget. Now office of the former president itself parliament ni mahitukirie besha no besha ici itikinyaga. Now we asking ourselves besha ici icoka igathie kwa shira because by the end of the day besha na ikuma pesa zitatoka no icoka igathie ko yet we are hearing state out net ya 1 billion 700 million to renovate ya gwaka presidential dais 400 million ya gwaka ngari njeru na control of budget areka akareherwo thina then besha ciragithie ko. That is now another question. Mwiritu murata nawe haha ni agucirite wega na ni agucokete kiuria giaku augire atiriri
corruption niguo thina turathie na ikonia gutaha mai na turerwo atiriri twataha mai na ikonia riri ni tukuhota kuhe wagio kana jenzi ekuria muci. That is the main problem. Tutirathie na bucket ire taraita na nikio ona that tadu ungiuria niki gitu tukinyite haha handu kumera ni atia niki ni kaundu gakoretwo gagiuka andu aya makoretwo magifuerwo ni kuona atiriri twari twerwo ni twacaririo mawira USA kana kuria kungi passports stiroma ID stiroma nie mwene ndaihoririe ID yakwa on 29th December last year. Ginyo omore de na waiting card yako. ID kana passport. ID, the passport. I have been operating on my passport and I got on a passport. Yes. Na waiting. Waiting card. Ndumuhotherete ginya raisi ehana tarige shanuri. Tadu wa koja gwo yo gyakarora kana ne original. Ni what we are saying is tugishoka haha to the conversation. Kigena giothe kia arokitwo no ginya gikorwo na accountability. Na Auditor General's report ni turahamirora na rithoria ringi. Controllers of budget reports ni turahamirora na ritho ringi. Na uguo tura analyze ni onete gutuko tuki analyze finance bill sector by sector. Uguo niguo turingira report iyo tukarora Kiambu mwahetwo mbeca cigana mwabsobete cigana mwacokia cigana ici ciacokio ni ciekirwo next financial year kana cicokaga cigathie mihuko ya andu. Aya kitoke hahe mundu gituga coka. Good. We are talking of maundu maya mothe maria makoretwo makihappen. I've seen it highlighted muno still in today's paper. Now, despite of mirorogano ino yothe rathi na mbere, it is true andu ni mugite tutina thina wa kuriha magoti, but pesa zetu zinaenda wapi? That is now the elephant in the room. Still tondu andu ni marori atiriri control of budget de gukira muthenya umwe atire we are missing 15 billion in eCitizen. Drone in this financial bill ne kurekiritwo I think it's 800 million na iretwo they karito ira confidential. Gashoka, where are we heading as a country? Honestly, because na hemudurajeria trade. If yesterday we were able to pay the Eurobond, despite of how much big it was and the looting that is happening in this country, what if we only try and minimize the corruption in this country? But yes, what's your take on that? Abegure kuria besha shiraba shigathie milioni 400 cia kweto kia biro kuria bunge kugura mishipi na masidi kuria besha shiraba shigathie. Yes. Gashoka milioni 400 cigathie confidential kuria tutangikihota ukimenya. Yes. Na itikirwo accountability. Na ngimogera hau nona icio confidential nicio ciratuhura maandamano. Nicio cirakira mai macio. Kuka kari ko jirathie. None o hau aruta milioni icio 400 na confidential. Ahote ndronete milioni 10 cia internet. Diuga ndronete milioni 10 internet. Milioni 10 internet mwaka cia laundry. Mwaka mwe okoro ni milioni 10 cia internet ri. Yes. Na nini njugire atiriri. Reke tutige kurora maundu maya no huthu from a simplistic point of view. Taru mundu wetwo akwa waregi ni njui ni ugithomete ri. Ungioya milioni 10 ugayanie na mwaka na tukiri na thimu ri. Gwiciria milioni 10 kware ni gorora one atiriri paia. Mwaka utigane urege milioni 10 na mieri 12. Kucini kindu ngiri magana kuma magana manana ma kindu ngiri magana kenda hau. O mweri internet. Yes. Ndukigania na thiko thate kene o muthenya mundu cirakihũthĩra internet kigana atia. Internet. Ini tondu hau okorwo niho cikiriri. Indeed. Na umenye okorwo ni ta wa system ndingikihũthĩra mbeca nyingi ukirere iguru 20,000 o muthenya. O ni muthenya ni internet ya milioni ya ngiri 28. Cio mucara wa mundu kana ringi eri. Kana nitugire mundu umwe atari ararengwo igoti. Koguo kiuria kia mbere wamba kuria mbeca cirathii ku. But we should go back to where the problem is. Yes. Na ni turatire tukiuga expenditure itu ihadu. Thina witu tukurogota mbeca, thina witu ni mahuthira. Reke turania atiriri.
mundu gwitwo governor Irungu Kangatari ni ahotire kwirogotera bilioni imwe kuria Murang'a bilioni iyo imwe on source revenue atanetwo mbeca ari na mashimo gushin na CRA kibatiriri nigetha kaunti yote kutabira kaunti yote ngetha kutabira kwenda isi yoro na ikuva na ifikana niku kaunti yote fakito betu kaunti bilioni mugwanja 7 billion nigetha kaunti yo abe gukorwo ni iraruta wira the bare minimum ni iraruta ke wira yabe heo bilioni mugwanja reke jurio mundu kwitwo gukangata ni arogota bilioni ngima kugo na mwamuhe bilioni 6 ri kaunti yake ni kwamba kurugama nditikuwa correct no ti kuga mundu arogota bilioni 4 ri aheo bilioni 2 kana bilioni 3 yes this is how we are going to deal with issue na ya besha okorwo besha strakionega and it's hana kiuria kimwe ndura de uragia ta muthathauri wa maundu mayari who oversights parliament no roraga bunge tondu ni kiroraga honge iria ingiri who oversights parliament good you know besha yothe ciekirwo budget ri no tukona besha ici nyingi ehana tore turathi tuongereire besha ri noguo turathi tuongereire ungumania tuongerera besha na gikiro gia 10% ri naguo ungumania ukongerekana ki 10% na gikiro gia 10% no ungihota kurora bunge na uya tiriri kamiti ino niyo iroraga honge na ya thirikari no kamiti ino no umiroraga irogo na Wanjiku na Wanjiku ni wocio no anyita the discussion where this money goes ciguthie ku cithiaga ku after kuma tondu wakora kwina county starahota ku absorb besha cio ni mwana yo besha mutirahota ku absorb besha cio yes ni muroni hindi ngi governor gucire no wa kwina governor kureretwo ne yete ni ari na kesi ya 2 billion bado 2 billion na EACC iracokirie milioni ni magana meri roughly besha tacio ni sawa na tuge ni iracokirie milioni gana 50 milioni gana 50 ri nigetha andu mone ungumania ni kuga ati bilioni imwe muthuri ri bilioni iyo mundu wakwa ari ndangihota gukua bilioni iyo imwe nigetha witikie ri nona ngiri imwe uguo cibangitwo ni tani 1 billion ibangitwo uguo is 1 ton is 1 ton ugione gukua ri ti besha igiri kuko kugituka ni wite bilioni igiri ri na no wahota gucokia milioni 150 ri icio milioni 150 ukiyaga kaunti ri waiyire ku MCAs mariko besha cikeirwo the other thing acoka no me mundu ene irio kanu ndaragia no ningi tikuga ati tondu ndukwaria ri tondu sorry na ngwari ugo na iteo muno na andu arĩa rĩngĩ matahotaga kwaria ri tikuga na irio makoragwo nacio kanu tondu kwina andu magikoragwo rĩngĩ matirahota kwaria no tikuga na irio menacio kanua na no ngiga irio kanua ri ndungiciga mwaka ndungiciga mieri ĩno uguciga ndeka cigana ona umerie good niguo yes can we go to the expenditure tugia tiriri thabari ci turaga cithiagwo cia na njari tuge giti tutire na andu megwitwo ambassadors kuria mari aria marugamagirira bururi onaga president Joe Biden guku maita maigana kana Meg Whitman no turaga guku athia mishemanio na kina ambassadors aituri aria marugamagirira bururi witu kuria mari ri oko ni minister wa migunda ri oko ni minister wa mai ri nenda guthie gwika undu na bururi wa Australia kana Norway ri maundu macio ri ni kure mu mari metwo Colias na minister na ambassador witu wiku aho atiriri bururi wa Kenya ni ureka naona andu acio othe me under minister ya foreign affairs minister wa radi ukorwo ni arenda kindu wa migunda ukorwo ni arenda kindu kuma kana wa agriculture kuma na kuo guo ri ni atige guthie Norway ni atige guthie ku ni ekirwo thabari igiri tu cia mwaka icio igiri ni cirugamirwo ni ambassador kuri ari reke mathiage haha hari irwezi kwa mundu gwitwo Excellency Musalia Mudavadi makamwira atiriri Musalia ithui ni ndenda undu kuria Norway minister wa foreign ambassador wa kuo guo no ni mundu ngania then goes down icio twamba twareka expenditure then it goes down twandure tuoyaga mathi makarugamirira bururi na kuo guo nja no ni icio no yarari ya Congo ati mundu ucio marua mari enamo driving license na certificate ya class A so mundu ucio no amurengera na kuo athia karugamirira bururi na wita ambassador urugamirira bururi ki defense wina kuo guo nja
any agreement yothe ya defense wina kuu maundu ma lands trade kila kindu so gutuika atiriri basi okorwo minister itu no nginya mathie na kugwa nigetha magithie makirũgamĩrĩra bũrũri koguo andũ arĩa tũcagũrĩte matũrũgamĩrĩra na kũu ũguo no mũcara marakĩrĩa matirahota gũtũrũgamĩrĩra mbeca ici nyingĩ cirahũthĩka kũ no nĩ president Ruto hĩndĩ ĩngĩ akiuga nĩ cut down expenses cia andũ arĩa mathiaga na nja okorwo wĩ minister gwĩciria ũgathiaga na aid ũmwe na security ũmwe mũgathi mũrĩ andũ atatũ ndingĩhota kwarĩrĩria president na itire na rĩa kiugia ndathire na milioni 200 ahũthĩre milioni 10 na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ na mĩrĩa ndĩhĩre nduthi mũthenya ũngĩ ndandĩhire no president na andũ mangĩ those are friends change your friends I also need such kind of friends mũndũ ũgwĩtwo Jerry now coming as we wrap up now the discussion generally we are talking of kana tũraria ũhoro wa protest iria rĩu ciumĩrĩtwo na maũndũ maya mothe tũraria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mahitĩte the Kenyan generation Z into reality, a generation ĩrĩa ĩtonekanaga interested in politics, arĩa ona ateti meciragia they don't know anything in politics. Rĩu nĩ waya tondũ rĩu tũraria ona magĩthiĩ ũguo ũrakora mũndũ nĩ lawyer na aroka gũkwĩra whatever is in the finance bill na maũndũ marĩa yendekithĩtie na maũndũ marĩa mega na maũndũ marĩa moru. Ũgakora mũndũ nĩ engineer ũguo mũndũ ũgwĩtwo Wachira arauga mũndũ ũcio nĩ very wise. Ũgakora mũndũ ũngĩ nĩ ta Gacoka, yani is very smart in terms of analyzing whatever this bill contains. Now talk of the new revolution. Moving forward, a Gen Z, did we get into another world of 2 to 3 years of President William Ruto's administration? Now the fight area in a Gen Z, according to you, Niki President ageka to calm the situation down. Todaru ayamarone kanatari former president, let me refer to him again. This is a ticking time bomb. In the launch of BBA, if I'm not wrong, the next thing that you're supposed to be very keen on in this generation, it's a ticking time bomb. Every year, Friday, no, JKUAT is releasing students. November, all across the country, these universities need to release students. We are just getting a population to 75%, maybe in the next 2 years to corner to 80 or something percent. The new revolution, how do you think President Agone Katodo witado maraniriye daramenya no wareta? He is calling anonymous people. The black house. Yes, the dark house. Exactly. What do you think? Kurigana nawe. The new revolution, the new generation, area equalishi. It's not a fight against the government. So what the government should do must be implemented. Na toka the president agiriro gwikatia. Number one, especially in the protest issue is to drop the finance bill. Tondu tuga agiko finance bill no ndiri kuo thaici, we still collect revenue na revenue no ni kuhota to sustain. Good. Number two, create employment for these people. Murugire ati ni idle people. Mama haha ma drop on uba maguthi KFC masoke. Yes. Toka ugatiriri. Where is this employment for these people? Adoya toga ne graduates. These people don't have any opportunities. Natikugati opportunities issue sitire kuo. Shie kuo. No sio etonia uneducated people. Adoginya matare na ability ya handle a certain office. Na hena modu hahaja. Ena the skills, the ability. Na no ahote handle the office. Don't forget Gurege ate ginya don't the private and industrial park industries marogire. If this bill is passed, they actually companies are withdrawing. How do you to create employment? Companies are closing down. On top of that, you know there are some questions. Yes, please. And big companies like Coca-Cola, yes. By the way, imagine how many people madicate on Coca-Cola dhaishi Coca-Cola yume Kenya. We are losing thousands of jobs.
aya magũcoka mathiĩ ku. Tukauga atĩrĩrĩ, create employment for these people. Na spaces iria menacio ciao methondekeire, don't interfere with them. Correct. Don't even bother to know whether they are taxed or not. Yes. It's not your business. Tondu arĩrĩ, in the first place, ndwakĩte atĩa created such platforms. Na rĩrĩa mũndũ athiĩ na mbere, akinyũkia ikinya mbere nĩguo ahote gwĩthũkũmĩra, nĩ ũcio nĩwoka kũmuna guoko. Number 3, thirikari ĩno itũ yagĩrĩirwo ku make sure even the people they are voting in kana koni ciama ici menacio, let there be people arĩa mangĩhota ku oversight. Ona moka bunge matigũka gũcontrolwo. Nĩ njũĩ interest cia kĩama nĩ ikoragwo ciĩ different. No ona gĩkorwo nĩ kĩama gĩkenda mũno tũkorwo nakĩo, tũtikorwo na andũ mangiuga ũndũ ũtakũhurt the people who elected them. Tondu ndũngĩũka kũruma Wanjikũ na rũciũ nĩ ũkamũbatara. Can we have people of decorum arĩa marĩthiaga kũrĩa magatũ represent na magacoka makauga atĩrĩrĩ, na tondu nĩ Wanjikũ atũthurire, nĩ atĩa tũngĩmwĩkĩra, ti kũhũnia ndatu citũ. Number 4, thirikari itũ yagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Yagĩrĩirwo kũrũgama na kĩhoto nama na kweheria ungumania. Na tuge maũndũ maya mothe Kenya ĩmbia nyingĩ biũ. Na tũngĩkorwo ta thaa ici tũngĩrauga 30% of the youths nĩo matarĩ na wĩra, koguo gũtirĩ na ungumania. Ndũngĩkorwo na PA 5, advisors 10, what are they doing? Nĩkĩ ũra advise I mean, some of the ite iria itengetwo, they are wasteful na gũtirĩ ũndũ cireka. Ngumeta ghost workers tondu arĩrĩ, mbia icio cigo channel kũrĩo na mũndũ aikarĩte thĩ, gũtirĩ ũndũ areka. In fact, mbia ici ciagĩrĩirwo gũthondekera mũndũ Wanjikũ bara, the higher education board yagĩrĩirwo kuongererwo. JSS teachers are supposed to be confirmed. No rĩu tũraikara haha tũraitĩrĩra mbia o kũrĩa irĩ. Mbia citigũgĩ nĩ gũtahĩka tũratahĩka mbia. Correct. Yes. So the government yagĩrĩirwo kualign maũndũ mayo nĩguo moke into terms na Gen Z. Correct. Tondu what we are doing nĩ wĩra wa parliamentarians arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta. But we are offering ourselves kumera atĩrĩrĩ, tondu nĩ mũkĩremetwo nĩ wĩra, reke tũmũrutĩre wĩra. Wonderful. Tũkĩte tũrĩkĩrĩirie mũndũ gwĩtwo Wachira. Is it that time? Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa ũguo mũndũ gwĩtwo Njeri arauga, is it that time that let our voice be heard now? Muigai wa Njoroge ainire akiuga atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu, mbeũ ya ngati huruke, mbeũ ya mau icame keki ĩno ĩiguo ũguo icamaga. It is our time. Tutire twĩragwo atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ nĩo atongoria rũciũ, na rũciũ rũrũ rũtikinyaga. Ithuĩ nĩ twĩyumĩrĩtie gũka kuga atĩrĩrĩ, aciari itũ merĩtwo me mbeũ njĩthĩ nĩo atongoria rũciũ, matirĩ matuĩka atongoria. We have come to demand that rũciũ rũu nĩ rũkinyu na nĩ ũmũthĩ. Na tũrauga atĩrĩrĩ, 1, twamũcagũrire mũthĩ mũgatũ represent. Tukidonate willingly our Article 1 and 2 constitutional rights kana power. Na no to recall thaia tũngĩenda. Tũtamwĩte kũmĩrikore. Eka kĩrĩa gĩa gũtwarire kuo. 1, we mũbunge. Oversight all arms of the government. To executive peke. Oversight judiciary. Oversight all the parastatals. 2, represent. Ni aikoro ndũrenda ũmũthĩ ũngĩrora kũrĩa MPs maravotire, no gũtirĩ na mĩrũrũngano ya occupy their offices. Tondũ they represented what we who elected them marenda. Thirdly, nĩtukiuga nĩ registrate. Tũngĩũria mũbunge wakwanyu, no wakwanyu nĩ agetwarĩte mawatho maingĩ tondũ nĩwe ũkĩrĩ kũrĩa committee-inĩ. Tũngĩũria ambunge itũ a Mount Kenya, mĩeri ĩyo
mwaka ũmwe na mĩeri 8 yo makoretwo me bunge kuma ya gĩtuĩka ya session matwarĩte mawatho maigana, because these are the question we are asking. No, actually una tigũtwara mawatho. The funny bit is that ndaiguire mũmbunge wa etagwo Betty ndaiguire akiuga atĩ finance bill ya mwaka mũhĩtũku yarĩ nene, rĩu ona ndarĩ nĩ wa kũrĩa Mũrang'a wa Betty nĩ yes, that is what I'm saying. We are asking ourselves he mawira maria matatu tando ugioka guturia wira no kono kia gutwira horo wa CDF, which is not constitutional that now. It is not anchored in the law. It is not anchored in your constitutional obligation. Yes. Turia ni utete mawira macio na gikondo utete very soon hena MB turari calls tando tutigio gucagura uthie twike arrogance twarikia conversation ino this is a movement that is going not to die. We to achieve agenda ya mbere ndrathi agenda ya kere gatatu ambayo ni turoka oro wa corruption. Good. Tuthie agenda iyo ingia maundu maria na tinye ndiratua ni maria andu marona. It is now that it time. Is now that time. And if you are wise, read the words on the wall. Ona Nebukadnezar ni andikirwo rubingo. Good. Mene tekeo tugete parting shot. Don't ukiugaga uguo. I'm very proud of one man called Rigathi Gachagua. Ni araikara kuwa kaigua na mwanzo nogo that ground. Give us the parting shot you have. Despite usually kuongelea kaudo out of that as we come to conclude. And then now the last question will be, out of now this revolutionary maundu meguthiire moving forward, talking to our young youths, what is now the next thing? Tondu riu ha hena andu eri, hena muyuthi na hena muciari. Tondu ni muyuthi umwe, sorry to say so, a bit diverting hindi ria mwana wake agerire mwana wake, I think it was Milimani, hada wa kuthi kuoya mwana amunegenie mambire kuoya selfie ni gukena uri akenine tondu. Yeah, coming as we conclude on that. Thank you. We call the gashigana na tondu eto kiaragi atiriri. Yes. Muthuri umwe witwo Wachira wa Mbogu umite kuria Mzee wa Nyamari. Ajiria atiriri. Mzee wa Nyamari, yes. Ajiria atiriri. Kamwekeri kamweke ni muhiki mwitei na muthaka muno. Kamweke ni muhiki mwitei na muthaka muno. Correct. Na inagatu na andu aria me kiharo. Ugithie ndacire muhiki muthaka ri ani ndiko kanithia ndaci no ndini muhiki muthaka ri ugimakora hari uguo hari mainagira ri ndokaga kugira mundu kuria wikarite thutha mwine ndaci etagirira mundu uria wi metha iguru haria ndacira-ini go maine nake to President Ruto. Kamweke gaka winako na mbeu njiti thaa ici ri ni kamweke gathaka muno na gitii itikira wine na andu aya me kiharo rita riri tondu hariri miaka iri mihituku no ni bururi wa Sri Lanka ora kurahanikire marathire nyumba ya kuria muthamaki wa bururi ucio aikaraga na maramuruturura simply because ya overtaxation na andu metio besha ma tax ore besha icio citirashoka kumacokerera hari ugukienda gwenda kuogerera na muthe muigai wa Njoro ya tuohere muno tondu nitukenagio ni nyimbo ciake. Ni rwimbo rwitagwo Bomb. Akiuga ni arari kiroto-ini na araumirirwo ni muthuri witwo JM Kariuki na akiuga atiriri ni akoria na aramera atiriri andu aya ethiri magraduate magraduataga o muthenya ri mukumatwara ku ino ni bomu mukomereirie na ni iri tathuka mumake ni gwenda njuge atiriri the whole of this discussion orientariri na geririria President Ruto to ni president wako kwa hida riri na niwe ona mundu gwitwo Wachira agiuga ti president wake ri ndanauga uguo no ni athia hingure passport yake andike one handu handikitwo atiriri akihoya kugira bururi ungi handikitwo atiriri in the name of the president of the Republic of Kenya ati thiini wa ritwa ria mutongoria wa bururi witu ni ndakoya mundu uria kiingire no mugitire. So President William Samoei Ruto ona tugioka kwaririria maundu maya ri igikwira umuthi finance bill igikwa gutiri mundu gukua. It is an amendment bill. Twambe twire mwiroreri uguo
finance bill is an amendment bill. Ti watho tore urarehwo mugeni wa gender equality na affirmative action. Ti sheria ngeni yukaga kugeria gucenjia icunjĩ cia kuria mbeca ciumaga. To mweroreria amenye uguo. Amendment finance bill ri ti sheria ya guka kugeria no kuya gete fulani na kina thirikari ni iri guthondekwo. Finance bill yukaga ena amendment ni gucenjia icenjagia icunjĩ cia kuria thirikari irogotaka magoti nigetha ihote kurora budget. Na njugi atiriri thina witu ti finance bill. Nyambe njire mundu gwitwo Wachira tondu muthuri mugi muno. Thina witu ti finance bill. Thina witu ni budget. Finance bill yukaga gwikira maundu maria twikira budget ni hinya. Thirikari ndurutaga wira ta nie nawe na Njeri ba guthukuma aka budget ya tufesha tu. Thirikari ri yaba ku budget igacoke getha irio. Haya. Ndego kwa hera parting shot yako. Yes. Bundu gwitwo Njeri ndi wodi wa kuni gutuka gutiriha na makiria as we come to conclude the discussion of the day. Makiria aciari the new generation ungimera atia coming to wind up the discussion. I'm part of the new generation. Generation change. I'm part of the revolution. Najugia terere. My wish, my hope, niati tuti all this revolution they go dirira this week. Yes. Na it will be a continuous thing. It to make the government is at its toe to make sure there are misuse funds to. Natoka wega few either to tirarega go tax so. I've seen some circulations sikiuga murarega go tax, you're in the streets na you're taxing us, you're not willing to tax us. No nureda maybe help nureda ke na development. Either to tirauga we don't want to be taxed. Oria turauga ni atiriri, can we be taxed and see the fruits of our labor? Good. Natoka uga atiriri, all these things ira conclude to one thing, corruption. Tondu koti corruption, all these things itigikorwo kuo. Natoka uga atiriri mutikari na muhahi. No wito no ugwe kana ukoroku ni uri maundu maingi muno. Tukauga atiriri ria ikahora ona keki ungiruma yothe yahota gugwita ndwenyure kenyu uri kahora eni. Good. Yeah. Sawa mundu gwitwo mundu mwe wanjirire ati mundu muhutu ni ahonaga no mundu mukoroku ndaiganagia na hiti ngoroku na hiti ngoroku. Yes. Kana hiti honu itaga hiti hutu wa mutiri. Good. Tuka kwa Wachira Waberiana itaugite hena mundu witagwo Mwihaki Mukona niwe communications director wa MP wa Kuria Kihungi Kagema arajira ndimugeithie turashira wega na arauga ni mamuranga ni ciarite njarwa cirarishia wega. Good. My parting shot is we will not die or we will not die on our knees. But we will fight to the end. Correct. We are going to organize just like Tomboya used to organize. We are going to fight for accountability in this government just like Dedan Kimathi fought for. Yes. We are going to write our visions like Pianto Mapinto used to do. Nigetha fururi uyu witu rucio ugakorwo wi mwega tondu tu inheritete bururi uyu kuma kuri aciari itu na tunengere ruciaro ruria rungi. We are just trustee bururi utwitu ni wajiarwa ige maithe maitu hindi ya monire nyakeru ni amahinyiriria Amerika ritu ria mbeu njithi maingirire mutitu. Maithe maitu macio magi mona uguo Moi
aratwarithia thirikari maingirire barabara niguo twitaga hindi ya sabasaba makihuranira multi-party democracy. Andu mereciragia the next conversation is industrial revolution, but right now we are doing the accountability revolution. Na tutigutaya tutikuma barabara ici ona finance bill yagwa tutumite na accountability nigetha mundu wothe ugathi kuria muingi wira 2027 ni aramenya atiriri scoop yake ya mbere ni riri eta MCA eta governor eta president kindu kia mbere no nginya korwe accountable to the electorate. Koguo bare no ndirathira twachieve kia turenda iguthi na mbere ta anenta as a generation otoria tu enjoyaga the freedom of independence niguo turi enjoyaga the freedom of this liberation. Ngirikiria tondu ndikwenda gucokia ni undu wa mahinda njitikiria ngeithie mundu witagwo Jona ni njui Juma tugakorwo nao mirurungano Jona wa kuria Fireside Brace Ochori no igwo ni ndeuga maritwo uraigua ni makundu guothe au kuria marutaga wira matihetwo rutha riu o Juma ni makumira hena Wanyoike Baraza mugite omoma Juma na njokerie ngatho kambuni iria ci Nairobi iria cihete je tutigũcigweta na maritwa nigetha Zakayo ndagacimenye hena kambuni cihete rutha mbeu njire kuma thaa 4 aigire wira kuma thaa 2 nginya thaa 4 mathie mirurungano na rucio macoke wira. We want to appreciate those companies and tell them that your effort is going noticed. Ni ngatho muno na njire mbeu njithe umira nduga provoke thigari tutithiete bara umira wona mundu urarehe bara aria meharia mbere mwire arutwo anengerwo thigari because turathi barabara ti bara. He aria maguka kuingira gwitua ni arurungani na mokite kuyathimo wona umwe tutirenda kuhura tano iyo ni bara thigari cigukingirira tukamunyita tukamunengera thigari na inyo thigari citu tuthomete na inyo primary tukathoma na inyo secondary inyo ni ma cousins maitu mwe ma brother maitu mwe barabara haria tutirenda winuke utari na moko na nyino maramatete tutirenda winuke wi na gathina na tutirenda aria mararugana mainuke mena gathina ni twashire mwatwira tutikugerera haria tutikugerera na ithuĩ twamuna turenda kugerera haha mutingitugiria tugerere kundu guothe tondu tukite gucira gutetera ihoto cia o mukenya wothe hau niho kuga aruta continue mundu wa ndwati ngirikithia ngiuga atiriri roho wa Tomboya uria muthuri ari horo wa guori Tomboya ona gaburi ni gake kandikirwo atiriri ukendikirwo andu aria othe mathiaga gucera gaburi ga Tomboya kandikirwo atiriri thiei murwe ta muthuri uyu wakua akiruirira mundu wa thi na tondu akuire ni undu wa bara stari cia hotwo nginya umuthi uyu andu ethi aria mena kuu ja ni ndamuhoya muthie muroerere kiroto kianyu maundu maria mwiritheirie makugaciriria bururi wanyu marokinyanira makiria ma mothe John Matthew akiuga riria kuria no kanyua ririkanaga kwina andu mataonire ria kuria na mataonire ria kunyua ni marimite makiarirwo ni riua ciikuria ciari migunda-ini yao na akiuga ona angigakua ndakame yake no ikaragia Ngai wa moyo amurathime na mwike wega turonithanio ni nyene. Asanteni sana na makeria rucini ruru ni gwitikira guka kwaniria hapo na ithio ciugo icio ciaku ni gucikirira na ciugo cia Rigathi wa Gachagua ni rugire ati waria wahuna ubiranda tugoke gutahikira andu aria angi kuona ati riu wangikorwo gika maundu uguo ni ukorwo ukihitia na makeria ndironaga kana let me just ask a very random question. This generation, do you miss former president Uhuru Kenyatta? Nimo misaga maundu tondu ni ndora tare tutikumita president tukumita Jaden tadu jenzino mamenyire uguo no marigo president ucio no one muthuri ucio ni muthuri ungihika gitio tondu ona miario yake umuthi ni rahuthika ni muthuri mukindiriku na nitumumisaga tondu arire
Muingatwo na kihoto ndacokaga no muingatwo na njuguma na tondu mbeu njithi amwe aitũ mamuingatire na njuguma na makimwagira gitio nĩ hindi maramenya atiriri gikuyu kiuga imenyagwo yari iria yakua ndahititie mutongoria wa bururi former thie na mbere gutuika champion wa thayo Africa ona thĩ ng'ima tondu wi mutongoria. Do you miss former president mundu gwitwo no tuge wa mbere ni kiria ndendeire the former president ni ati ari mundu wa guthikiriria andu na gutire hindi ungitongoria andu utakomathikiriria uratongoria angikorwo acio uratongoria ndumathikiriria haya nitagacoka igwatiriri muthamaki wa bururi wa kana thina wega tigona wega itigagia andu makonana ni ndathoma rungu rwaku ona ndagia degree yakwa rungu rwake koguo we wa bata uroturio na maria watwiraga mari utunie magoka ndimokire awa witu ngai akuige. Thank you. Ndakirio muno I think muga internet never forgets than sample some of the feedback. Internet never forgets generally todo don't nie hediria rutore deputy president. I think it was one of the state the church functions akiugate ole wenyu kwanza Isaiah 10 akiugate ole wenyu ninyi ambao mnaongeza ushuru na kuwafinyilia wale mahasara wasio na haki wanyonyi muthenya uria gakinya ri mugacokia ciuria ciu atia edirarari adia kwa hudu atia gaskeno fukanitha wa idi na nitho maga idire augire ni makoria shaitani madhabahu-ini magikora shaitani na kiburi nyahururu ni ndronire aria etire shaitani ciria. Thank you mukama Musenangu akiuga kuma kule mwena wa Gatondo asante sana. Mundu ukineta Gichere Gacoka akiuga following Newton Munene agakiuga watching from Kirigiti Stadium together with my fellow Gen Zs before we kick off our peaceful protest against the finance bill. Say hi to my good friends. Mundu witu Gacoka Kimani na Jerisho yuko top sana asante sana. Mundu witu yang Bengoni agakiuga watching from Githongori na makiria gakiuga demugeithire mundu witu Wachira nesi mukuma gucina okorwa mu shout out nake na agakiuga Kimani Wachira is a very vocal youth leader, very eloquent. The debate is with clarity. Well done viongozi. Mundu witu Aleki Gishohi agakiuga watching from Meru. Say hi to our leaders today. Great, thank you very much. Mundu ikaneta Gichere Gacoka once again agakiuga the show was great. Ni nyuma live kuria still page ni akonda krogio na ndweri kana atatu wale toko tukithiania nao. Asante sana mundu gwitwo Dr. Hook kuma kule mwena wa Kikuyu agakiuga ati mitambo-ini satisfied. James Wachira, very nice listening to you guys, thank you for opening our eyes. Maura wa Embakasi agakiuga tu hamwe muno gatakati ka andu agi aige. Miri Kanyi akiuga nake akiri mitambo-ini is watching. Thank you very much. Ni ndakena and especially having such a debate tutanakigira maundu-ini maria makihariririo muthenya wa muthi no tuguo mwakigua ageni akwa magikiuga ni ati maabitha borithi ona inyuĩ mbeũ njĩthĩ magiteta no maramutetera koguo na inyuĩ ni wega muikare mukimenyaga ati ciana ici no imwe ni ciana cianyu, others are your brothers, others are your sisters. To President William Ruto nawe ni wega wikare ugikaraga kana recall that believe it is possible. Aikoti ugu kuona ati ona andu magithira ugutigwo giathao. To our elected leaders in parliament, mwathi hau mutigatongorio ni nda cianyu tondu it is just a shame to go by the words cia mundu gwitwo mubunge wa Kuria Juja if that is true tondu ndungikorwo ati no ukorwo na kana no wendie constituency yaku ngima ni undu wa ciringi milioni 2 tondu kuona ati ithuĩ no twayo gucirithia no matu-ini no ugacirithio. Gacoka asante sana mundu gwitwo Jeremiah asante, mundu gwitwo Wachira asanteni sana na wona maundu maya mothe magithirari no tugetana haha ringi tucoke ruturanie atiriri which is the way forward. President ena maundu maya matatu ndamutariria either kombe makiria etikire kuongerera magoti, slashing the budget kana nyihie budget kana teanirie this bill. We will still come here tucoke tumenye which is the best option. Kejikire gaturumo hau gatho cia munya yakinyaniria othe atabarire eno matongoretio ni producer wakwa Maina wa Mucowe mundu gwitwo Tael Chireri uma director Aizo amathutha wa kindu gitagwo graphics oro hamwe
na mundu witagwo Grace akiuma thutha wa kindu gitagwo social media. Kuma ngoro yako gitina, asanteni sana na Ngai wa muoyo murathime na mweke wega. Keep safe, be safe na make sure uhuthire o indo ithatu peke yake muthenya wa muthe. Huthira placards, huthira kanua gaku na uhuthire uge waku gutikirira ati no wagithi na mbere na gutetia finance bill we uramitetia mahinda mothe. Ni nawe twacemania na unjite Kariuki wa andu ati ni ngwitika. Have a lovely day. Shalom, shalom, shalom and bye bye.